mayo maige ona gutweka omothe ari muthenya wa Thursday ni ngoragwo ngitiriha wiki yakwa ndoka nigetha tutirihe hamwe na tukehumuke unjire uhana atia utindete atia biashara ihana atia na mwinukire kana uri wira-ini twaranirie kuhatukira nenda cia ukinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya thini wa Facebook yakwa wahua karithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba yakwa hauthi wa gicisho giaku nigetha tukorwo tukiaraniria hamwe nawe omothe ari muthenya wa Thursday tukirikiria wiki he maundu maigana na ngwenda tukorwo tukiaririria kuona thini wa ikereka ria mbere maundu maria tugubangeire thaa ici nginya gikihande wega thinashara tugukorwo na mugeni wa mwanya muno makiria maybe ni mugeni wa nona thini wa nenda cia ukinyaniria uwekaine ta John Macharia. John Macharia ni mugeni wa mwanya muno makiria no mothe turamukungwira wa mbere ni undu wa wathe wake haha niho tugukorwo tukiuga ati wathe ti kwiremwo na gukorwo ati wina wathe gutingikugiririria gutwika kiria Ngai akumbire utwike gutinge kugiririria kuhingia cioneki ciaku na atumenyithie ati ona wina wathe urio mundu wa kawaida gutirio tiganu muingi no ukorwo hihi we John ndari na moko toria andu aria angi menamo no ona tamari hario maundu maigana na ekaga no muini na uguo ni tugukorwo tukimenya thabari yake na akorwo agitwikira hinya akorwo agikira mundu ungi ureciria na wathe uhinye uraigwa ngoro yake ithi ta ya Ngai etagwo Pastor George Jenga wa kanitha wa Good Shepherd niwe tugukorwo nake muthenya wa umuthi na tugukorwo tukiaririria horo wege hinya wa guthie na mbere kaingi na kaingi niria muturire hihukania cia muturire iciukaga imwe igatuma turwo ni hinya imwe igatucokia na thi tukaigwa ni ndingihota gwika uu biashara ino ndingihota guthie nayo na mbere muciĩ ni ni unogirie ndwari ino ni njikarire na rimwe tukaremwo ni guthie na mbere koguo riria twana kinya hau ha kunoga ri niki na kĩ tubatie gwika nigetha twiongerere hinya tuyongerere mayo moral magugithie na mbere koguo ikara mutambo-ini kuona maundu macio mothe ndimahaririirie ni undu waku no gwa kahinda gaka tuthie kwa imwe kwa imwe kuri Mr. John Macharia. Karibu sana John T. Asante sana. Kohana atia? Gutie na uru. Ni njitagwo John Gicui Macharia. Okay. Gaciarirwo kaunti-ini ya Murang'a. Ni aciari akwa eri. Yes. My late mother Rosemary Mobi na my father Peter Macharia. Okay. Twacirwo turi eri ni na Anne Wambui. Yes. Which is my sister. Good. Yeah. Hau ni tugukamenya muno makiria. Wa mbere kuria bauma kohana atia? Ni kwega. Yes, bauma ku. Njikaraga Kenyatta Road. Okay. Yeah. Kenyatta Road andu marauga atia? Ndigwite uruo wothe. Yes. Yeni. Okay, gutire mboco nange. No bra. No bra. Ona goko no go Nairobi ndwakimiona. Ni twakena muno ni undu wa gukorwo nawe John Macharia. Nutoka nigetha twambere tugukungwire tukwire be wa mwanya na nikio be guku nikio urerorerwo ni makiri ma andu thini wa Kameme TV. Twitikiri twambere tumenye John Macharia ri no na ni ukugwetete aciarirwo ko na riu tutambrokie na njira ndaya aciarirwo ko. John Macharia aciarirwo kaunti-ini ya Murang'a. Yes. Kiharo ni kuyo Kiharo. Yes. Itura ritagwo Gituto. Location otogwo ngugite ni aciari akweri. Ni Peter Macharia na my the late mother Rose Mobi. Okay. Yeah. Aha. Tukirora John ndari na moko. No tere gutauko John aciari utari na moko. Yeah, ndaciari uguo ndari itari na moko mothe meri. Okay. Na nginya kwiganira na gwitikira uguo hana. Yes. Yeah. Twende kumenya haha John aciarwo na akura at what age oka kumenya haija ndire na moko na ndihana ta ciana iria ingi na niki kirathiaga na mbere hakiri-ini ciaku wona ciana ingi cina moko na wenduri? Ni hagire hinda ingigeta uko atendiri na moko. Ndirikanaga ari hindi da interact tukainteract na ciana. Yes. Ukaigwa maiga uri ndari guoko na ningacokera otaguo tondu ndigite no menyo wa kumenya ati ni moko. Yeah, ni moko itari. Yes. So no ndire ndokire ko realize ati ndokire ko realize wega fiu kindu mwaka-ini wa 2002. Okay. My mom agiuka arikite ngina go pass. Kuona niguo ke go pass mbambite gutigana na my father. Okay. Kwa hinda taria miaka 3 uguo. Okay. So riria ndekorire itari moko ndigwiciria undu ungi
mundu angeka tiga gwitikira station iri uri na niguo ndugakorwo na burden ndito muturire-ini no nginya witikire. Okay. Yeah. Na riu haha wi class kini ndambirie guthoma mwaka-ini wa 2002 niguo ndathire Joy Town haria Bishop Okoe. Yes. Nĩ andũ ta ithuĩ kana nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe ngũrani no thĩinĩ wa cukuru ũndũ wa kũmakania na warĩ wa kũgegania no nitũ itarĩ moko thĩinĩ wa cukuru ng'ima. Aya. Yeah. Aya angĩ nĩ marĩ na mawathe different. Yes. Wathe wa gũkorwo mũndũ ndangĩhota kwĩruta harĩa arĩ, crutches, calipers, moko, ũkorwo matira function. No in real cukuru ng'ima no nitũ itarĩ na moko mothe merĩ. Okay. Yeah. Tumenye ni wa gutwara thukuru ni wa mention handu wauga your mother ni akorwo apas na ni makoretwo matikana na your father no wa kurera John. Ni tureretwo ni my father kuona gucokia thutha nini ndaciarwo my mom ni agereire ihinda iritũ not materially mental. Agiuka akikinya handu akira my father wende na mwiri wa guciara kionje koguo my father ni atukire responsibility eo. Yes. Gutorera ni na mwarĩ wa maitũ agĩtwoya rĩrĩa my mom arĩkirie gũtutiga kĩra baba we gwake agacoka arĩ ithandũkũ. Yes. My father ni atwoire agĩtũrehe gũkũ agĩtũrehe Thĩka kũrĩa rĩu niĩ ngũrĩire Thĩka na no kuo thomeire. Kuo na my mom agĩũka gũpass bado twario Thĩka no though ndiambĩtie cukuru no tondũ wa condition yakwa ya mwĩrĩ despite gũkorwo ndĩna itarĩ na moko nĩ ndĩ thĩna wa kũhũma koguo nĩ gwatũmire maũndũ maingĩ mũno mage gũkorwo makĩingĩrana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Yes. Ndĩrageria kũ imagine ũrĩ o kamwana kanini wa mbere nĩ we realize ndũrĩ na moko your mom nĩ a pass mũtũrĩre wahanaga atĩa? Ũkoragwo tu nĩ you dad mũtũrĩre ihinda rĩu ndarĩ mũnini koguo ndiĩ na experience ĩyo nditũ ya mũtũrĩre kuona ndĩ moko-inĩ ma my father. Yes. Yeah. Okay. Wauga thukuru ĩrĩa watwarirwo wa Joy ĩtagwo Joy Town. Joy Town wekorire no we ũtarĩ na moko kwahanaga atĩa gũkora atĩ no niĩ wika itarĩ na moko? Okay, ndaiguaga ndĩ so surprise ona nĩ ndaiguaga like kamwĩtĩo kamwĩtĩo keho ndetĩaga nako. Okay. Kuona ageni mangĩokire cukuru mũndũ wa mbere wonanagio nĩ ndĩratuĩkaga ndĩ very different na nyingĩ gũkorwo mũndũ atarĩ moko ũndũ ũcio nĩ wega gũta atarĩ ũndũ wa kawaida. Yes. Na of which nginya ũmũthĩ ũyũ koguo angĩkorwo hĩndĩ ĩyo andũ nĩ moyaga ũguo angĩkorwo thaa ici andũ nĩ marona nĩ ũndũ very special nĩ kuga tene. So ingĩatwarirwo cukuru ona mũnene o wothe angĩokire no nginya ndangĩumire cukuru atonetio niĩ. Yeah. Na kuona ndahũthagĩra magũrũ koguo ũndũ ũcio nĩ wagucagĩrĩria andũ aingĩ mũno kwenda kũmenya arĩaga atĩa anyuaga atĩa asurvivaga atĩa na maũndũ ta mau. Okay. Haha watwarwo thukuru rĩ hihi nĩ wa trainwo maũndũ ma kũreka atĩa? Because niĩ hakiri-inĩ ciakwa John ndageria kũ imagine rĩngĩ ngaitarĩ naguo ngeuria ingĩambĩrĩria kũ ingĩka atĩa? Wa mbere like ndĩmĩte God given. Yes. No ta ũrĩa ũngĩciarwo na moko tondũ ndikuona kwĩ mwarimũ ũngĩhota gũbundithia mwana ta John kwandĩka na kũgũrũ ndangĩmuonia kũnyita karamu tondũ nake ndangĩhota. Nĩma. Ndangĩhota kũbalance kũ-handwrite gũkorwo na handwriting njega tondũ nake ndangĩhota. So maũndũ mangĩ no tugire nĩ it's just God given. Wandĩkaga na kũgũrũ? Yeah. No ũkandĩka wega biũ na signature ũkahũra na ndamenya tũgĩthiĩ break-inĩ Joy my producer nĩ agũtwethera ibuku na karamu ndũhũthagĩra ibuku la kawaida na karamu ga kawaida bas mũcai twethere nĩ agũkorwo agĩtuonia ũrĩa andĩkaga. All right. Wauma Joy Town nĩ ũgũthiĩ okay ndĩ Joy Town nĩ ndagĩrĩire ihinda iritũ mũno rĩa thĩna wa mwĩrĩ up and down kĩndũ 204 ngĩthiĩ surgery ya spine yarĩ a curved ũndũ ingĩa paralyze mwena ũmwe
so ngĩamba ngĩthiĩ surgery ndarĩkia gũthĩnjwo 2-4 ngĩcoka bado Joy Town ndarĩkia kũhona ndikarire mũno kwa ihinda iraihu kuona ona gĩthomo gĩakwa kĩarĩ kĩritũ gũthoma no ndwa kũgiĩka nĩ mwĩrĩ so ndakoragwo ndĩ up and down kuma hau nĩ ndagire na sponsorship ya Kenyan Heart Foundation na decide despite ndathi gũthondekerwo America no ngĩgĩa na time yakwa ya kũlearn IT information technology so gĩthiĩ America kĩndũ to around to 8 to 9 mũndũ wauma Joy Town ningĩ nĩ wathiĩ America experience ya America yahanaga atĩa yarĩ njega but still nona ndarĩ o mũnini wĩ moko-inĩ ma andũ ma well wishers arĩa marakũhold so ndũrĩ na experience ĩyo nene tondũ you're still young you have mwana nĩ kũdrive-agwo so no nĩ ndatũraga ndĩriragĩria gwĩka ũndũ ũcio tu like tondũ ona ndacoka Kenya no ndathire na mbere na kũgio nĩ mwĩrĩ koguo cukuru gũtirĩ handũ tũngĩonanire nayo arabu ndacoka Kenya ĩgĩkorwo very tricky nginya gũcoka cukuru tondũ cukuru icio ciothe ndatũraga njethagĩrwo maigaga no nginya nĩ mathiaga makaerezerwo mũndũ ũcio no nginya mũmwethere personal assistant wake wa hakuhĩ na no na rĩu nao arimũ makamention mũndũ okĩte gũthoma hagĩkorwo na kũgucania na kuma tene niĩ ndiendete handũ tũra interact na mwĩrĩ wakwa kana handũ hangĩtũma ngorwo ndĩ burden mũtũrĩre he mũndũ ũcio ũngĩ so waikarire ihinda rĩigana 3 years and 7 months ndwendire gũikara kana nĩ tondũ wa health yakwa koguo ndingĩikarire mũno na ningĩ yarĩ time limit ya gũkorwo nĩ batiĩ gũkorwo ngĩcoka ũrĩa wakũraga John tĩrĩ warĩ na merirĩria ngoro-inĩ yaku kauga he kĩndũ ndĩrenda gũ-pursue he career ndĩrenda gũ-pursue kuma tene wakwa ingĩhota gũtarĩria atĩa ndiakoragwo na ũndũ ũrĩa in real ingĩugire no hote gũkorwo ngĩka tondũ I'm sorry to say ndarĩ na meciria ma kuona atĩrĩrĩ ona ingĩthoma thomere kũ na njĩke atĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩni accept gũkorwo akĩnyandĩka akĩnjĩtĩkĩra like unaelewa koguo ndietĩkaga mathabu ta mau actually mathabu ma horo wa wĩini kana ũndũ ũngĩngĩka at least ũroneka tiga rĩu despite gũkorwo nĩ nyinaga nĩ njĩkĩte nĩ ngoretwo ngĩ-advise andũ aingĩ kũmamotivate na kwarahũra ngoro ciao na kũmonia atĩ mũndũ nĩ abatiĩ kwĩĩtĩkĩra gũtegũthitũkania ũrĩa we ũhana nĩ wagweta kĩndũ gĩa bata mũno na gĩkĩ nĩ kĩndũ ngwĩciria gĩgũkorwo ũkĩarĩria andũ aingĩ nĩuga at one point ndwendaga karia tondũ ndona he mũndũ gũgwĩtĩkĩra koguo nĩ hakinyire mũtũrĩre-inĩ ũkiuga we ona kũhana ũrĩa kũhana ngwĩciria nĩ ngwĩtĩkĩra na menye ndĩ mũndũ wa bata nĩ ndeĩa tondũ one rĩrĩa ngũcokia thutha hanini he hĩndĩ after my mom gũkua my father nĩ okire akĩhikania so my father ahikania mũtumia ũcio wake nake agĩtuĩka burden kũrĩ niĩ akiuga we ndangĩtuĩka ngombo yakwa ya kũhũrĩra nguo rĩu haha nĩ ndoka ndagimara kĩndũ mwaka-inĩ wa 2010 2011 sorry koguo nĩ atĩa ngwĩka ngĩambia reason nĩ atĩa niĩ ingĩkorwo no nginya survive I have to survive in one or the other so ngiuma kĩndũ mwaka-inĩ wa 2013 nĩ twagianire mũno ndĩ Mũrang'a ndio twaikaraga Mũrang'a nĩ twagianire mũno up and down na ngĩdecide niĩ mwene gũka wĩteithie kũrĩ niĩ ndambire kwĩikaria niĩ ndĩikarĩtie single room ĩtarĩ na mũndũ ona ũmwe ũngĩndeithia ĩtarĩ na mũndũ ũngĩnjĩkĩra nguo kana angĩndekera ngirathi ya maĩ ĩnĩ ndaikaraga ũguo wĩke atĩa ũrĩe kũ John ndarĩaga mĩkawa-inĩ mostly kana rĩngĩ ngĩrugĩra ndĩ wika ngathiĩ kũu thoko-inĩ
ngohererwo indo ngacurio kabagi ha kĩande-inĩ kana kapepa bagi ya kĩande-inĩ na no tũindo tu peti like thiĩ handũ thoko-inĩ ani prepare indo ciothe atikĩrĩre karatathi-inĩ ngũre kamũcere athambĩrie awĩkĩre bado karatathi-inĩ kangĩ so niĩ ndoka no kuoya maĩ na mũtũngi ninamie njĩkĩre njagi-inĩ njakie stofu na nduge iyo story iceivu so nĩ ndagĩrĩire ihinda iritũ mũno rĩa kwĩrera na kwĩtĩkĩra tondũ one of the other no nginya survive na no nginya ũtũre na tondũ ndũngĩaga gũtũra tondũ ndũrĩ moko ndũngĩaga kũwin mũtũrĩre tondũ ndũrĩ moko. That's true. I love that. No nginya win na no nginya ũgerie nginya ũkinyanĩre. Watekĩra hinya you have to gũtirĩ na option ingĩ. Aca Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũ wothe reke ngwĩre ũmũthĩ na njĩra ĩmwe iroreri hĩndĩ ĩrĩa yothe wetũma mũtũrĩre-inĩ na wehotha kuma ngoro-inĩ yaku atĩ nĩ ngwĩka ũndũ mũna ti tondũ ũndũ ũrĩa andũ marakuoya kana maragwĩciria nĩ tondũ waku we mwene ĩka ũndũ ũkenagie ngoro yaku thĩinĩ wĩho tu ũkenie indo igĩrĩ ũkenie ngoro yaku na ũkenie Ngai mau mangĩtigana namo so nĩ ndageririe igũrũ na thĩ nyambe ndĩngenie ngoro yakwa ũkenie ngoro yakwa kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩĩtĩkĩra situation ĩ njega na ĩ njũru ĩ nditũ na ĩ hũthũ no nginya ũmĩtĩkĩre nĩguo ũhote gũ succeed gũthiĩ na mbere. John, wĩna brothers na sisters? Tũciarĩtwo tũrĩ erĩ no nĩ ndĩ my brother ũngĩ wa brother ya mwana wa brother ya my father rĩu ũcio nĩwe tũkoragwo twĩ very close like a brother and because he's just there. No nyende kũmenya nĩ wonire support hĩndĩ ĩno yothe ũrageria kwĩmenya ũrageria kwĩĩtĩkĩra ũrĩa ũhana nĩ warĩ na support system at one point nĩ wokire kwĩna support system ya andũ marakwĩra John, you know what twĩ haha kana wetigirwo tu wĩhang'e? Hĩndĩ ĩyo nĩ ndathiaga up and down ngĩhotithagia mĩkawa-inĩ na irabu-inĩ na nĩ ndagĩrĩire ihinda iritũ mũno rĩa kũnyũrũrio na kũmenwo nĩ andũ tondũ andũ matihanaine ngoro na meciria. Niĩ nginya ndanerwo mũndũ arute aikie moko na gũkũ thĩinĩ wa cati onekana nĩ moko ohithĩte nĩguo ahũthĩre so nĩ ndagĩrĩire mathĩna maingĩ mũno ingĩka overcome atĩ ũmũthĩ ũyũ njitu ngoro ũguo hana. So tuge support yarĩ we wĩhang'ie ũmenye kũrĩa ũkaumĩrĩra. Wa mbere nĩ wĩtũme mũtũrĩre-inĩ ũndũ wa mbere Ngai nĩ athũire kĩgũta koguo no nginya wĩhothe kwĩruta mũtũrĩre-inĩ wĩtũme na ũcoceti na andũ na wendo ũtige kuonia andũ arĩa makũrigicĩirie kana wa move na kũu nja tiga kuona tiga kũmonia nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩiguĩrwo tha monie mabatiĩ gũkũiyũkia ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe nĩguo mũtũrie wendo naguo meciria-inĩ ma andũ acio na Ngai we mwene amekĩre rĩciria rĩa gũkoragwo ho ũndũ waku we mwene. Tũbatĩra nĩ wĩ mũini? So at what point wajia kũina? Ndambirie kũina kĩndũ 2020 rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndatungire ndarĩ o nyũmba ũguo time ya covid twĩ idol nyũmba ngĩambia ngĩruta rwĩmbo rwa mbere rugaga nĩkĩ we wanengirire Ngai ũrĩa wekũrire ũrĩ na moko na magũrũ. Nĩguo nginya hau ngĩhũrĩra mũndũ wĩtagwo Timo wa Esther kĩnjĩra ngĩmwĩra nĩ batiĩ gũkorwo ngĩina nĩ ndĩrenda kũina kĩnjĩra nĩ batiĩ gũkorwo ndĩ serious kĩnjĩra kana ndĩ serious ngĩmwĩra tũgĩcemania handũ hetagwo Turaku harĩa o hau Kenyatta Road agĩthiĩ na tũkĩandĩka agĩthikĩrĩria kĩrĩa rekondete thimũ-inĩ akĩandĩka rwĩmbo rũu twandĩkire ciĩ nyĩmbo 4 tũkĩandĩka na akĩnengera na no nginya tũgĩethe rĩtwa rĩrĩa abatiĩ gũkorwo ngĩtwo ĩrĩa YouTube tũgĩetha marĩtwa maingĩ we no akĩnjĩra atĩrĩrĩ we ambassador ũbatiĩ gũkorwo wĩ ambassador wa andũ arĩa me mawathe na ambassador wa wini thĩinĩ wa industry ya Gĩkũyũ. So kuma hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ tũkĩregister akĩhingũrĩra YouTube channel na
Gabi wetagwo John the Ambassador. Oh, hau ni horitwa riu John the Ambassador. John the Ambassador. Yeah. Okay. Ate rwimbo rwa mbere rwitagwo? Riu nikiwanengerire ruga iraga Ngai wega. No utahuthirie? Yeah. Utahuthirie. Rugaga nikiwe wahire Ngai hindi ria webe korire wina moko na maguru ona mwiri wi mugima nikiwe wahire Ngai hindi ria webe korire wina moko na maguru ona mwiri wi mugima turaga ndenge na netie na mathino no Ngai akandirikania ati ni ende thahabu turaga ndenge na netie na mathino o Ngai akandirikania ati ni ende thahabu. Wow, murori mwega. Thank you. Na ni ukwenda wandike nyingi. Thaici na nyimbo cigana? So far ndina nyimbo ga 16. Yes. 16. Yeah. Okay. Marketing wa mikiri atia? Tondu ni ndiramenya John tiri mwe koina ni undu umwe na ningi gukorwo wi kuhota ku market nyimbo icio imenyekane ni andu ma embrace wini waku ni undu ungi. So wa market atia? Bado ona ndegera industry ni ya wini no iri challenge ire ko edito pio ya aini agikuyu akaria egana ari andu oru. Okay. Na bado na mari wiru ni turi wiru ngoro-ini citu amwe aitu tondu ringi ni rona mundu ucio te gu succeed gugukira na andu ingi mona ta nyinaga expose wathe wakwa niguo njiguirwo tha koguo ni ano ngore gwi kundu kwina ini aingi na gutie mundu gutinda gigutamburithia kana wikwo na matikubutha ona gakora ngina mwana maraga gukuhurira nyimbo no undu ucio ndungigiria ni or just that no undu ucio ndungigiria ni thi na mbere na gutwara kiroto giakwa na mbere. Yeah. Okay. No ni performaga ugitwa handu? Kana riria mekwo riria kwina occasion handu. Yes. Tio thioru. Hari ona andu ama mari ku appreciate na jemo kana iri engi. Niguo. So twari again get platform hiyo. Ni nyinaga. Niguo. Yeah. Very nice. Twambe twikirie rohanini mweri wa Kameme TV thini wa studio tina John the Ambassador tathina mbere na kumumenya agithina mbere na gutuhe mwihoko na guturirikania ati wathe ti kwiremwo. Twambe twikirie tuko tugicokereria shahadite wega thaa 11 na dakika 24. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. God is a God of a second chance. Ngai ne Ngai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo neraugire Ngai ne Ngai tutungatagira Ngai wa ihinda ringi. Tutungatagira Ngai wa ihinda ringi. Na Ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri Ngai no akuhe o hingo ingi. Ngai no akurugamirire o hingo ingi tondu ni Ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi. Ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu, wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu, na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari. Githomo-ini, urimi-ini, wonjoria-ini, ugima wa mwiri, o hamwe na uteti. Na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagira nawe o muthenya wa mwambiririo thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya.
Tashokereria mwereri wa Kameme TV tuna John T kana John the Ambassador. John wagwa woini no thiaga events ciothe turirikane na events ile kuna ile kuthiaga nigetha mwiroreri ungikorwo na gig no agwetire uti event itagiuka. Yes. Na moroto wakwa munene ti kuina ta guthi na mbe na kumotivate andu na kumonia ati ni mabati kwitikira kwiyenda na gwitambura. Good. Koguo John te ni inaga no kugwetete ni wekaga motivation wekaga kunako na ginya aim yaku kiuga riu kuma thaa ici ni rita John te ndirikaga motivation kioneki giaku kiari kiriko. Moroto wakwa munene thina mutorinyo wakwa wa mbere ni gukinyaniria mururi wa thini wa wini wakwa ugie na guthikiririo as much as I can. Yes. It advice kuri andu ungikara thi uthikire nyimbo imwe iria ciothe nyinite ni cia jazz advice ya kuonania tu wendo uria Ngai onanagia hari mundu wina condition ya wathe na ni nyendaga muno andu makageria na gutaukwo kana makanaugaga mundu ucio ageragia kuga atia undu ucio ungi ukinyia motivation yakwa ona ingiaga kugerera in one on one kwaraniria yakwa aha ngamihatokageria kari nyimbo so na combine like andu magaguthike ingikanaga andu mangi jita ndimanengere kana ngena ku advice andu na njira ya kwira na kwitikira at the same time no hakorwo no ndu ucio wa gukorwo ngigereria na njira ya waini niguo. All right. Niki kingi apart from maundu macio merire niki kingi we wita John te waspire gwika ugeciria maybe njaga gugika ni undu wa support na maybe support ino nero niyo ingienda nigetha nyambiririe undu ucio. Digwiciria tondu okay mostly we ni wakwa God get audio so if mundu no agena support a strong support igeta gukuhotithia gukorwo ki record after you record a audio song wakorwo ki record still video ni igeta kukinyira ku reach out kuri andu ingi na andu makahota gugutaukwo na kwirewa uria we urenda. Koguo wauga wina uri na audio video nduri ona imwe ndina video 5 all right no ilia cie audio ni 10 all right angwisha mwiroreri ni waraigwa aha tukirikireria habugo hathe hakaria twende kumenya ka John te reki ya guthakia kani ari mundu no menya nata ndenda gukuria John te ni ari mundu digiwai kana Asha aija omwigete muhohio kana okay digiwai kana Asha no ndu wa bata thina muturire-ini na hari mundu ucio ungi ureyuria kana no ade kuri andu matangiota ku date hari mwiritu wi hau ndangihota ku date ringi mundu wina condition ya wathe tondu ni unathuraga ingi guthekererwo kana kuonwo tosagurite the bad decision kana undu uria utagiriire kana he mwanake wi hau he mwiritu bado mwanake wi hau mwanake ne so easy akudate ngina mundu wina wathe no airitu ria madetaga kana makahikira andu aria mena mawathe ni rimwe monekaga ta matari akoneka mundu ucio tatari sawa kana tatatwite matwa maria magiriire ni no ngwirire guti undu umaga Ngai na thutha na mundu wothe thina muhuro wario wani ari kirathimo giake nima koguo mundu ucio wina ke ni kirathimo hari we na ni wega mutungate no muonie wendo uri uri wama. Good. So how has been dating no gwa ni tori na ntotari dating koretwe hana te tuhe tu experience yako na maybe ginya na wathe wako. Okay niko na lot of challenges especially mundu gukuelewa na gukunderstand according to your situation. Another thing hari andu bado hari mundu wia bado avoidaga ringi ngoro-ini ni araigua ni arakwenda no ni aramainde andu mekumuoya atia so no yage gukorwo in 100%. Okay.
Na Jonathan, you are still young, ona tugikũrora ũguo ndũrĩ mũthiangu mĩaka. Kuona we mwanake o mũnini wĩna challenges kana wĩna disability na ndĩna makũri ona andũ anake aingĩ mwaragia kana andũ anini marĩ na mawathe matiganĩte. Ũgwĩciria challenge yanyu nene mũno ĩkoragwo ĩrĩ kĩ? Na nĩkĩ ũngĩciria atĩ kĩngĩcenjio no mũkorwo mũhĩmbĩirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Challenge ĩrĩa nditũ biũ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na thĩinĩ wa mũndũ ũcio wĩna wathe nĩ gũkora ofici ciothe cia thirikari especially cia andũ arĩa me mawathe ikoragwo ciandĩkĩtwo andũ abled. Kana rĩngĩ mũndũ mũciari agateka advantage tondũ mwana wake na wathe agakorwo inclusive thĩinĩ wa ofici ĩyo. Harĩ ũndũ ũmwe tu ngwenda kwĩra mwĩroreri, ruo rũtiguanagĩrwo. Na ũndũ ũngĩhota kũmenya kĩrĩa niĩ ngeragĩra ũtangĩkorwo we ũhana ta John. That is true. Koguo thirikari no ikorwo ĩgĩfund andũ mena no ikorwo ĩgĩfund andũ na mateithĩke. No ũgakora thĩinĩ wa ofici icio cia andũ arĩa mena mawathe itirakinyanĩria ũtungata ũrĩa wagĩrĩire harĩ mũndũ ũcio ũngĩ wĩna wathe. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mũndũ ũcio ena ũhoti, ena hinya wa gwĩka ũndũ ũrĩa wothe angĩhota. Koguo ndikuona ndangĩhota kũgerera ruo, ndangĩhota gũ-feel ruo rũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ aragerera. Nĩkĩ ũkoraga andũ aitũ, andũ ĩmwe andũ aingĩ rĩrĩa marabatara ũteithio kuma gwĩ thirikari nena wathe atũraga acokagio, no atũre ofici ĩyo ethagwo ũteithio na ndawone. Ngwenda gũkũnengera very short for example ya mũciari wĩ hau wĩna mwana ndarĩ wheelchair-inĩ no amũkuĩre, nĩ arabatara gũthiĩ kũmĩka assessment na maũndũ marĩa mangĩ megiĩ medical. Ati kuga thirikari nĩ ĩhotete kũyagĩte ĩgĩbandi andũ arĩa marĩ na mawathe na kũmanengere wheelchairs, caliper na indo iria ingĩ ciothe marabatara. No ĩhote ũguo. No tondũ ofici icio ikoragwo ciandĩkĩtwo andũ abled nĩkĩo kuona amwe aitũ tũkoragwo tũkĩhera. Ati ofici ya gũtetera andũ arĩa matehotete igakorwo nĩ andũ arĩa matarĩ na wathe o wothe. Exactly. Okay. Kwĩna kĩgĩna kĩrĩa thirikari yugaga nĩ ĩkoragwo ĩkĩhe andũ mena mawathe. Hihi kĩho John na wanakĩamũkĩra kana wanona andũ maraheo? Niĩ kuma Ngai niĩ kuma ũguo hana ndĩna mĩaka 30 thaa ici na ndirĩ ndamũkĩra kĩgĩna ona kĩmwe. 30 years ya thirikari na ndũrĩ wona ona mũthenya ona ũmwe, na gũtirĩ ofici ona ĩmwe itarĩ ndaingĩra. Na ũtoguo ndaiga matũra mathiũrũrũkanagia ũũ. Ndarĩ gwĩkwo assessment the other day. Those papers itisima ngina ũmũthĩ. Hĩndĩ ndarĩ na kandi ya disability thirikari ĩtanoka gũcenjia kĩrĩa icio. Na bado kandi ndũbatiĩ kũnengerwo ũtekwamũkĩra mbeca kuma kũrĩ county kana kũrĩ thirikari. No bado ũkoraga harĩ na andũ arĩa marĩaga mbeca icio. Unfortunately ngwĩciria ũcio nĩ mwĩto kũrĩ thirikari itũ gũkorwo ĩkĩrora ũndũ ũcio. Kozi nĩo maugaga na makanĩrĩra na nĩ kũringana na watho harĩa ũkĩria he support ĩrĩa mũbatiĩ gũkorwo mũkĩamũkĩra kũrĩ thirikari. John, ũtwĩrie nĩ wandĩkaga? Na watirona thaa icio na proposals nĩ wandĩkĩire thirikari ona ndĩcoketie na rĩu twenda kuona ũrĩa wandĩkaga. No ũkwandĩke no nyende mũno kuona. Okay. Gĩtĩ kĩna very nice. Haya, ũkahora nĩgetha mũndũ wa kamera one. Okay. Kwenda kwandĩkĩre kĩ namba yakwa? Andĩke my name is John. No kwandĩka John. Okay. Kĩndĩrandĩka, ũrona ngĩandĩka kĩ? Metha nĩ ĩrainaina? Okay. Wow. Nĩzinatingika.
John. Okay. Oh, a very John, na namba yaku wandika haha ni 0725 10 82 25. Nema? Nadie kamera ino ahote gukorwo akirorera gwo. John, na namba yake ya thimu mwirori wa Kameme TV gwicira igaka ni kanya kega agukorwo kioya namba yake. Nego, thank you. Na John we wa kirathimo muno. Thank you. Muno makiria. Ona hana gwo na gwiciria undu wothe wikikaga ona gitumi na o tore okugite. Undu wothe wikika miturire-ini itu Ngai ni akoragwo abangite na ni akoragwo na gitumi kira ithuĩ tutahota kunyita, but with time tukaga kumenya niki anyumbire hana uguo hana. Gwenda waririe muiretu kana mwanake wemenire John we na ndaciarirwo ari na wathe ni kumukora wa mukorire ari ona mundu wina moko hari rutagira wira hao agithia gitinio ni machini akigea na mutino wa bara guoko kukiorira hau muthenya umwe agiukira esawa agicemania na mutino wa bara mundu wetwaraga aturaga wheelchair-ini atari ahota kwitikira kana kwiyenda uguo hana. Kiambĩrĩria kĩa maũndũ mothe ona mũtũrĩre ũrĩ mũritũ nĩ wambe wĩyende na wĩĩtĩkĩre. Na rĩrĩa wacemania na situation nditũ mũtũrĩre-inĩ ndũbatiĩ kwĩona ta ũtagĩrĩire. Nguona Ngai akĩũmba mũndũ nĩ amũnengereire hinya na wathani wa gũkenera mũtũrĩre wake ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe. Nĩguo. Koguo nĩ ũbatiĩ kwĩĩtĩkĩra, kwĩyenda na gwĩtambũra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Harĩ mũndũ we ũrona ta ũtangĩhota, we ũkuĩte ngoro na ũgate mwĩhoko tondũ wa thĩna ũrĩa we wonaga ũkĩgerera. Ririkanaga thĩna ũcio ũragerera harĩ na mũndũ ũngĩ wĩna thĩna makĩria we yaku ya thĩna ũcio ũragerera. Koguo thĩna tũtingĩhanana na ithuothe tũngĩkomia ngoro citũ tondũ wa mathĩna marĩa twĩ namo. Nguona ithuothe ta gũtangĩkorwo na mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũkorwo arĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Tondũ rĩrĩa waingĩra kĩara-inĩ gĩa kwĩmena na kwĩona ndwagĩrĩire wonaga macũngĩrĩro nĩ gũkorwo we ndũbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ona Ngai angĩkũhonokia kuma mũtino-inĩ wonje na wae kwĩyũkĩria harĩa ũrĩ, we ũrĩ kĩũmbe gĩa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai gũkĩra kĩũmbe gĩkuĩte. Nĩ tondũ kĩndũ gĩkuĩte kana mũndũ ũrĩkĩtie gũkua ndarĩ na mwĩto ona kana power yothe kana ngwatanĩro na Ngai. Koguo we wĩ kĩũmbe gĩa goro, wĩ kĩũmbe gĩa bata na no nginya ta rĩu ũngĩthiĩ wonje kuma mũtino-inĩ kana maũndũ-inĩ marĩa na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, Ngai no agũtue ũrĩa wothe angĩenda nĩguo ũtuĩke gĩthomo harĩ mũndũ ũcio ũngĩ. That's true. Yeah. Wow. Ciugo cia njega na cia bata mũno. John, nĩ wĩrugagira? Kũruga nĩ ndugaga. No nduge wa prepare indo ciothe. No kũruga ngũruga njakie gas nduge mũcere. Yeah. Na Nĩkĩwendete kũruga mũno? Mũcere wa minji. Oh. Okay. Yeah. No nduge na no drive gina ngari na magũrũ. Oh. Okay. Yeah. Yeah, I think that. All right. Na ũhũthĩre thimũ na magũrũ. Tondũ no ũhũthĩre thimũ no njitie thimũ yakwa. Okay. Na ndĩmĩhũthĩre tũrĩ onawe haha. Aya. Nĩ okay. Yeah. Tunageria thimũ ya John te. Okay. Ĩno nĩ thimũ yakwa. Yes. Ũngĩrora ĩna nginya password. No ũgĩkĩra fingerprint ya Kiara. Ĩyo ndũngĩiywo. Ĩyo ndũngĩiywo. Ĩno ndĩngĩiywo. Fingerprint ya Kiara rĩ. Yeah. Yes. Na maũndũ magakorwo marĩ makĩrĩ makinyanĩru. Koguo ũkĩmĩ-operate ũndũ wothe nĩ ũgwĩka ũkĩhũthĩra magũrũ. Kamera person akorwo agĩtũmũrĩkĩra. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka ũkĩhũthĩra thimũ. No nyingĩre page-inĩ yakwa Facebook nĩyo. No kauga itagwo atĩ nĩgetha andũ magũ-follow. Njĩtagwo John the Ambassador. Okay. Kana John the Motivator. Yes.
I have 2 pages. Okay. Nĩ page ya John the Ambassador Eh. na John the Motivator. Aha. Yeah. Haya, TikTok. John the Ambassador. Eh. Ciothe nĩ John the Ambassador. Yes. Na page ĩyo ĩngĩ nĩ ya John the Motivator thĩinĩ wa Facebook. Yeah. John, rĩrĩa ũtaraina na rĩrĩa ũtara motivate andũ, nĩkĩ kĩngĩ wendete gwĩka? Nini nyenda thayũ gũkĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Okay. And maybe something hobby for fun. Just for interact na andũ. I like that so much. Having fun. Tau nĩ ngona ithako rĩngĩ nginya rĩkananie. No ũkore andũ makĩnjĩra ũkaũngeithie like wakora mũndũ nĩ anjĩrire guoko ũguo ndĩmũgeithie. Okay. Rĩu kũrĩ andũ arĩa matoĩ itherũ rĩu. Kũrĩ andũ monaga like it sound awkward. Okay. But for me and for my heart, ndiri cool. Okay. Yeah. Wow. Ati ũkaũngeithie. John, nĩkĩ wĩtiagĩra mũno mũtũrĩre-inĩ waku? Ũkorwo ũguo hana. Oh. Tutakĩrĩ na kompe. Tarĩu tũngiuma haha gũthiĩ ũguo Nairobi yothe. Ũkora tarĩu thaa ici nĩ ithaa rĩa rashawa. Nĩma. Maitho ma andũ acio othe. Ona ũngĩrũgama tu harĩa roundabout-inĩ ũrore tu andũ acio othe. I'm very unique. Very true. Ona kamũira andũ manyonete nĩwe makuona. Exactly. Na niĩ ndĩ mũndũ wa goro na nĩkĩo ndĩtĩaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Angĩkorwo cukuru yarĩ na makĩria andũ na ngiri cigana. Mationanagio. Na ti atĩ matirĩ na mawathe, marĩ na mawathe. Nĩguo. No mũndũ wothe ũroka cukuru ĩyo. Aroka akoni ũrĩa ndĩreka na magũrũ. Aha. Nĩ ũbatiĩ gwĩtĩĩa tondũ kũu we. Koguo no gũgĩtuĩka ũmũthĩ nĩ waheo super power. Ya gũcenjia atĩ ũmũthĩ atĩ John tĩ nĩwakorwo na moko. Ndingĩenda. Ma. Ũgĩthiĩ hinya. Matikanage. Actually, mwĩroreri tũrĩ twahĩtani na pastor. Hey, times back. Twanahĩtani na pastor wae mokĩte kũhunjia ũguo moka kũhunjia street-inĩ, unaelewa. Akĩngucia akĩambia kuuga SG Ngai we. We niwe kĩrĩa gĩatũmire mwana yage moko. Ndahoyage ndamũiyĩrie ũcio roho. Ndikwenda. Nĩ maheni. Amu ũcio roho ũcio roho ti wakwa. Tondũ nĩ ngenagĩra Ngai. Tondũ kĩambĩrĩria nĩonete nĩ kwagĩrĩire. Wa mbere ngoro guo hana na ũrĩa ngatũra. Na nĩoĩ arĩ na gĩtũmi kĩu. Ngwĩmena nĩkĩ? Nĩguo. Yeah. Thikũ ici harakorwo he challenge ĩmwe nene mũno Jonte kũrĩ andũ anini kwenda Ngai na kũrũmia wĩtĩkio na kũrũmia ũhonokio. Nĩkĩ kĩu gĩtũmĩte ona kũhana ũrĩa kũhana nĩ ũngĩachuzire maybe gũkorwo gũkũ nja ũgĩka maũndũ matiganĩte, you know, no we ũga focus reke ndũrehe Ngai na ũkarũmia hau. Nĩ tondũ kĩambĩrĩria kĩau nĩ gwĩtigĩra Ngai. Wonderful. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Na wetigĩra Ngai nĩ ũkũlimitaga gũteng'era maũndũ ma mũthenya mũtũrĩre-inĩ wa gũkũ thĩ. Yeah. Wow. Kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ciugo cia goro na cia bata mũno. Na kũrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa challenges citiganĩte. Ũgakora na mũndũ ona ndarĩ na wathe o wothe by the way Jonte. Ena magũrũ, ena moko, no ũgakora ihuhũkanio rĩmwe cia mũtũrĩre cioka, aigua na ndangĩtobora, tũkona amwe ao makĩyũraga, tũkona makĩnyua ndawa. Ndiũĩ kana we wanakinya hau ukaigua rĩu nĩ ũkinyire mũico biũ, na maybe kũrĩ mũndũ ta ũcio rĩ ũngĩmwĩra atĩa? Wa mbere niĩ kwĩyũraga ngaca we. Ndigathĩnio ikaro nĩ andũ. No ndanakinya hau, anyway ndanakinya sometimes back rĩrĩa ndĩikaraga wĩteithie. Hĩndĩ ndakinyĩte handũ ngĩmena, ngĩona nĩ batiĩ gũkorwo ngĩkua. Na ngorie Ngai ciũria nyingĩ mũno. Na ngecokera nĩkĩ gĩatũmire nginya ũnyũmbe itarĩ moko, na nĩkĩ kĩngĩtũma ũtũme niĩ ngorwo ngĩherera thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa gũkũ thĩ. Nguona ta wagĩrĩire gũkorwo ũkĩthengia nĩguo ndige gũkorwo kĩgerera ũritũ wothe thĩinĩ wa mũtũrĩre. So mwanake wĩ hau, mũirĩtu wĩ hau, mũthuri na mũtumia nĩ ũkuĩte ngoro, ũgate mwĩhoko, ũkeyũria ciũria nyingĩ na ndwone anja, ũkerirĩria nginya gũkua. Ũgacũngĩrĩria ona kwĩ ũngĩ thaa ici no ũkorwo arabanga gũthiĩ kwĩyũraga. Reke ngwĩre tu ũndũ ũmwe tu wa goro na wa mwanya.
rĩrĩa Ngai agũthagathagire agĩkũrehe thĩ ĩno arĩ na gĩtũmi gĩaku. Ũndũ ũcio ũragũtanga ngoro na meciria ũciare na mũndũ ũcio ũngĩ nĩguo na hota gũtuĩka mũteithio waku wa hakuhĩ. Andũ aingĩ maigagĩrwo meyũragaga nĩ kwaga gũkorwo magĩcea maũndũ mao kana ũndũ ũcio ũramũgia na mũndũ ũcio ũngĩ. Rĩrĩa wĩtĩkĩra na rĩrĩa wĩrutũrũra ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku waciamana ũragĩra na mũndũ ũcio ũngĩ, mũtũrĩre nĩ ũhũthaga. Ũtangĩgĩcemania nyingĩ na andũ ma-disappoint, gũkĩria andũ ma-disappointaga ngoro cia andũ arĩa angĩ. Ũngĩcemania na mũndũ mwega na ku-encourage, nĩ ũbatiĩ kwĩyenda na kwĩĩtĩkĩra na kũmenya wĩ kĩũmbe gĩa bata na kĩa goro. Very true. Thank you so much, John. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ, ndaikaragwo nĩ ndĩrona John agũbatara kũrĩha, njĩtĩkĩria ngũrie, John akũrĩha nyũmba yake, nĩ okire smart mũno, nguo ciake nĩ agũbatara bills ciake akorwo akĩrĩha. Ũcirĩhaga atĩa? No nginya ngorwo up and down gũthiĩ kũinda kuma kũrĩ andũ. Ndacemania na MC mwega aka-introduce andũ makorwo makĩrũgama ithenya rĩu for support. Ũguo nĩguo niĩ survivaga na well wishers kana andũ acio mũndũ wa kwenda andũ acio marĩ ngoro ya kũnengerana. Nĩguo. Good. Na wonekaga kũ? Niĩ gũtirĩ kũndũ tangĩngora anytime na hautirĩ hĩndĩ ũngĩbatara ũnjage. Good. Na nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria twĩna ndagĩka o igĩrĩ tu nĩguo nĩ ũgũkorwo ũkĩheana namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria kana gũgwĩta o handũ thiĩ ũga perform atĩ no akorwo agĩkũnyita. Mwena wa Facebook ndare andũ aigana ũna makorirwo magĩkũgeithia. Ya Kameme TV Kenya ndĩna mũndũ ũretwo Karish wa Noten arauga Kasovo gĩtawa-inĩ ndĩ mũtambo-inĩ ngĩrorera. Esther Rose wa Geshi akauga kujikubali ni kitu ya maana sana. Dedan Mukungi ukauga pamoja sana. Ngona mũndũ ũretwo Grace Maina watching from Nyeri, so say hi to Jonte. Yes, I'm well. Ndona ũngĩ ũretwo Kimani wa Majiko akauga John is another reason to thank God for the very many blessings in our lives. Oftentimes we seem to be always nagging and complaining, not knowing how blessed we are. This is so humbling and may God bless you, John. Thank you. Amen. Na nĩ watũririkania kaũndũ kangĩtaga ka Kimani wa Majiko andĩka. Ithuĩ tũkoragwo tũkanegena nĩ maũndũ maingĩ Ngai ndũnjĩkĩire gĩkĩ na gĩkĩ, tũkaririkana hena ũngĩ ũtarĩ na kĩu wĩnakĩo. Nĩma. Na mũndũ ũretwo James Njũgũna Macharia anjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka. Asanti. Tũkĩrĩkĩrĩria John tikwenda uge tu kaũndũ gaku ka mũthia, ũtũhe namba yaku ya thimũ na barĩria andũ arĩa angĩ othe me thĩna ta waku kana mũndũ wĩna wathe ũngĩ. Namba yako ya thimũ nĩ 0725108225 kana 0706860382. 0706860382. Njoe kamweke gaka ngwĩre we wĩonaga kana we wĩna wathe na nĩ ũkoragwo ũrĩ kĩarĩ-inĩ gĩa kwĩmena na kwĩona ta ũtagĩrĩire. We mũciari wĩ hau ũrĩ na mwana wĩna wathe, ũtungata mwana ũcio waku na wendo, na we wĩna wathe. Ithuĩ andũ arĩa twĩ mawathe nĩ tũrĩ ga spirit gatakoragwo gekega. Rĩrĩa mũndũ akorora ũrona ta arakũmena, ũkona ta aragũthekerera, ndũkanakorwo na spirit ta ĩyo. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe warĩtie na Ngai nĩguo akorwo mũndũ ũcio ũngĩ mũndũ akorwo arĩ mũgima. Koguo wĩ kĩũmbe gĩa bata, wĩ kĩũmbe kĩa goro, wĩ thabu ya goro mũno maitho-inĩ ma Ngai, na Ngai akũmbĩte ũguo nĩguo we egũcithagie nawe. Thĩinĩ ĩmwe ya nyĩmbo ciakwa nĩ nginya nĩ njugĩte atĩ ithuĩ tũrĩ icicio harĩ Ngai, nĩguo we wanyona ũkamenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Rĩu we wĩna wathe ririkana we wĩ gĩcicio harĩ mũndũ ũcio ũngĩ nĩguo akeruta nawe, naguo ũndũ ũcio ũgacokerera Ngai ũrĩ ta thanks. Rĩrĩa mũndũ akuona akauga ma nĩ kũrĩ Ngai, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ wa goro mũno. Rĩrĩa mũndũ aranengerana mũhuano mwega nawe akauga nĩ kũrĩ Ngai kũgera, angĩkorwo mũndũ nĩ atũraga tondũ no ũndũ wa Ngai
nima nĩ kũrĩ Ngai ũndũ ũcio no wa goro nĩguo so we mũciari wĩ hau tungata mwanaku na wendo ndũkana thikĩrĩrie kana kuona andũ ta magũthũire ona mangĩgũthũra Ngai ndagũthũira na ndũkanone ta kĩũmbe kĩwonetwo nĩ Ngai ta gĩokire na mahĩtia nĩguo harĩ kĩndũ ngĩnengerwo nĩ Ngai Ngai ndanengera mũrigo Ngai ndangĩkũnengera mũrigo ũtangĩhotana naguo. That's for sure. So ithuĩ nĩ kwaga twaga gwĩtĩkĩra no rĩrĩa warĩkia gwĩtĩkĩra atĩ mũrigo nĩ netwo na no nginya ndĩũkue nginya ihinda rĩa mũico nĩ ũgũtũũra succeedĩte na nĩ ũgũtũũra wĩ mũndũ mwega na nĩ ũgũtũũra wĩ mũndũ mũkenu. Thank you so much. Nderwo gũgeithia nĩ mũndũ wetwo Harriet Mushiro akauga salimia John. David Irongo Kamau arauga watching from Pretoria, South Africa. Na mũndũ ũngĩ wetwo David Irongo Kamau akauga watching. Asante sana. Thank you. John Ngai akũrathime. Arathime maũndũ marĩa mothe wĩkaga akũhingũrĩre mĩrango na kĩrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie Ngai akũhingĩrie. Ona yotegwo. Amen. Thank you muno. Thank you. Nĩ ngatho mũreri wa Kameme TV twakorwo na ihinda rĩega mũno na John reke tũmũ-support ũngĩkorwo wĩna rũracio ũhiki kana event o yothe auga nĩ athiaga na namba yake nĩ atũhe ndanoka haha kuga tũmũcangĩre ndanoka haha kuga nĩ arenda kĩndũ nĩ arenda mbeca oka gũkuĩra njĩtĩra wĩra ndute nĩgetha ũndĩhe tũtikĩmũhe wĩra. Ciahandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 53 hau niho tũgũkorwo tũgĩtiriherana John twambe tũhũmũke tũgĩcokereria tũgũkorwo na Pastor George tũkĩarĩrĩria hinya wa gũthiĩ na mbere gũkũ nĩ gwa Kameme TV nĩ njitagwo Wahu wa Kareithi. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Woza moka laiweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavojeng ni kama ataka kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness. Kumaza kede cia hwaine kinya thaa 11 cia hwaine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, toka kurehere #Afro Monday edition. Nagwa wa kere, tukaigira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Nagwo mũthenya wa Thursday toga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgathere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Nagwo wa gatano toka malo. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu
haha niho githima kia muoyo. Nĩ thengio mwĩrĩ wa Kameme TV nĩ twacokereria o tũrĩa gũkũmenyithĩtie thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday tũkorwo tũkĩrikĩra kidogo tu o kĩroho na oho tũkorwo tũkĩenda kũmenya rĩrĩa mũtũrĩre waritũha twaga hinya wa gũthiĩ na mbere tũbatiĩ kũruta kũ hinya wa gũthiĩ na mbere rĩ nĩ kuga atĩa umaga kũ tũngĩwona atĩa na rĩmwe nĩ ũkoraga ũmũthĩ nĩ wagĩa na hinya no rũciũ rũgĩkinya ũraigua niona ndirenda gũkĩra ndirenda kwaria na mũndũ nginya andũ makũhũrĩra thimũ karigwo nĩkĩ marahũrĩra no ũgakora ai mũtũria Ngai nĩ wa kũritũhĩra mũno na rĩu rĩ ndungata ya Ngai Pastor George haha nĩgetha akorwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo gũthiĩ na mbere nĩ kuga atĩa. Karibu sana Pastor George. Thank you so much. Happy to see you. Happy to see you too. After so many years. After so many years. Yeah. Nguhe kanya gaka pasi. Yes. Waberere kamera tu otugeithie. Okay. No tire umako. No tungata gako. Yes. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Pastor George Jenga nyumĩte itũra rĩa Fai kũndũ gwĩta kũrĩa Kiambu County. Kanitha witũ wĩtagwo The Good Shepherd Church ũkoragwo kũrĩa rĩa Fai kana nduka-inĩ cia rũgongo. And I thank God ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha. Andũ arĩa othe maratwĩrorera nginya kũrĩa rĩa Fai andũ tũrutaga nao kĩbarũa kũrĩa Nairobi na hunjia othe Kenya handũ hothe yarũma. Ngai hamwe na ithuĩ mũno. Nĩma. Yes. Thank you so much. Thank you. Woka twarĩrĩrie topic ya bata mũno. Yes. Na tondũ mwaka no mwerũ, nĩ mweri wa gatatũ. Nĩ tũrabatara hinya wa gũthiĩ na mbere. Yes. Tũrĩkie mwaka na tũkorwo tũhingĩtie cioneki citũ. Nĩguo. Rĩu twende kũmenya rĩrĩa woigua ũhoro wĩgiĩ hinya wa gũthiĩ na mbere rĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Rĩu hinya wa gũthiĩ na mbere rĩ. Ngwenda wambe ũmenye atĩ gũthiĩ na mbere rĩ nĩ wendi wa Ngai. Na nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ũngĩenda kũmenya kĩndũ kĩ muoyo, the fundamental law yugaga atĩ no nginya kĩndũ kĩu gĩkorwo gĩkĩmove in one way or another. Ona ũngĩenda kũmenya ka kĩndũ kĩ muoyo, rora movement. Tondũ andũ othe na indo ciothe nginya mĩtĩ tuombirwo tũthiage na mbere. Tuombirwo tũkũrage. Ũcio nĩguo wendi wa Ngai kuma kĩambĩrĩria. Ona kĩrathimo kĩa mbere kĩrĩa Ngai arathimire Adamu nakĩo nĩ mũthiĩ na mbere. Muongerereke, mũtigaikare o haha mũrĩ, mũthiĩ na mbere. Rĩu koguo nĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro ũcio na njĩre mwĩroreri wothe atĩ nĩ wendi wa Ngai mũndũ wothe athiĩ na mbere. Na harĩ ũgwati mũnene mũno hĩndĩ yothe mũndũ atarathiĩ na mbere no maũndũ macio nĩ tũgũkĩrora. Good. Yes. Reke twende gũtaũkwo atĩrĩrĩ kamwe nĩgetha tũmenyete ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩkĩ na kĩ gĩtũmaga andũ maremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Rĩu harĩ maũndũ maigana ũna matũmaga mũndũ aremwo nĩ gũthiĩ na mbere ona akĩendaga. Tauga mũndũ wothe ombirwo athiĩ na mbere. No rĩu he maũndũ maigana ũna makĩtũmaga mũndũ aremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Hihi nĩ kwaga ũũgĩ. Ũũgĩ, the wisdom of God. Tondũ namba ĩmwe no nginya mũndũ arealize atĩrĩrĩ niĩ ndombirwo thiĩ na mbere. Mũtũrĩre ũyũ ndũraga rĩ ndombirwo progress ũtuĩke progressive. Haha nditiho mũico nĩ ngwenda gũkinyũkia makinya kana nĩ family-inĩ kana nĩ biacara-inĩ kana nĩ ũtungata-inĩ kana nĩ nginya bũrũri. Andũ othe mombirwo mathiae na mbere. No rĩu ũngĩaga gũtaũkwo ũguo atĩ niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩthiĩ na mbere. No ũkorwo ta rĩngĩ kũrĩa umĩte rĩ ta rĩu niĩ nyumĩte gĩcagi kĩa rĩa Fai rĩ njũkĩte rĩu ta haha Kameme ngeciria rĩu nĩ mũico wakwa. Ũthiĩte biũ rĩu. Thiĩte mũno. Ũngĩcemania na mũndũ umĩte na gũkũ kahuhia rĩ akinyĩte Nairobi aronembere mũno. No rĩu angĩaga ũtheri na ũmenyo wa kũmenya atĩ haha tiho mũico na life is progressive. Angĩkorwo wathomire nginya form 4 harĩ ona kanya gũthiĩ na mbere. Angĩkorwo wĩna degree harĩ ona mũtũrĩre nĩguo tũire tondũ life is forever progressive. Yes. Rĩu ũcio nĩ ũndũ wa mbere hihi kwaga ũmenyo kana kwaga ũtheri ũcio wa kũmenya atĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩthiĩ na mbere. No he angĩ nao magĩte hinya nĩ maramenya nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkinyũkia, nĩ maramenya family ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩthiĩ na mbere, makamenya hihi nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere kĩmathomo no makaga hinya either circumstances iria cimathiũrũrũkĩirie citiramareke mathiĩ na mbere. No twĩ haha kuohorithia andũ tacio na kuga atĩ o torĩa Ngai augire no nginya mũndũ wothe athiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you so much.
nä wagweta horo å kä ambä rä ria rä wauga atä warä må bango wa Ngai må ndå othe athiä na mbere ai no hakinyaga handå andå makarigwo ai nä ndigwä ciria nä kä ndärona nä tarathiä na mbere angä korwo nä må bango wa Ngai rä nä kä kä ratå ma nä hoire nä ndä hingire nä ndä rerutanä ria na ndirä ndäraumä ra rä u rä harä o maå ndå mangä ta mahinda harä kä ndå thä inä wa Ngai gä tagwo mahinda na rä u he rä mwe ta rä u Ngai nä akorire ciana cia Isiraeli å ngä thoma thä inä wa Deuteronomy 2 rä må harä wa 3 ä Ngai okire akä mera atä rä rä nä må thiå rå kire kä rä ma gä kä må no nä må thiå rå kire kä rä ma gä kä må no na matukå maingä må tå ire o harä a nä gå thiå rå ka ndä gwä kora o harä a wathiä athiä å gekora o harä a no rä u akä mera atä rä rä kuma å må thä turn north akä mahe a divine direction koguo direction yarä oho no rä u yahithä two thä inä wa Ngai rä u koguo rä nä kå hoya tå kå hoya Ngai atå he that divine direction to rä a makorire akä mera atä rä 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 u rä turn north rä u ningä ciana cia Isiraeli rä ciama kå rä a Misiri rä nä ciakinyire iria-inä itune ciakinya iria-inä itune rä mbere yao kwarä kä rä ma kwarä iria na thutha wao kwarä thå na rä u makä ambia kå rä ra na makä ambia nginya gå tetia Musa mamå cinå rage mamå ragie atä rä rä nä mbä rä ra gå tarä kå rä a Misiri nä getha å tå rehe gå kå tå kuä re gå kå na rä u makä nyitwo nä guoya må ingä må no no rä rä a Musa athire kå hoya Ngai Ngai amwärire tigai kå ndä rä ra akä mera move forward thiä na mbere ti atä ndonaga atä hena iria itune hau ti atä ndonaga impossibility ina maitho ma mwä rä iria aciana cia Isiraeli cionaga no akä mera go forward noguo niguo Ngai aratwä ra å må thä atä regardless kä rä a å rona mbere yaku kä rä a kä rakå giria å thiä na mbere rä regardless kä rä a kä ragiria å kå re rä kana nä biacara-inä rä å rauga atä njigä te biacara kundu gutari andu aingi kana njigite biacara handu ina competition nene kana njigite kana family tumiria ciothe cirakugiria uthie na mbere Ngai eha kuga go forward ti ati hatire impossibility hau ti ati hatire iria itune ri hau ti ati hatire undu ungikugiria no arakwira uthie na mbere to ni aramenya uria gucokeke wethiaga I got you in fact ungithoma kirikaniro nginya riria ciana cia Isiraeli ciakinyithirie maguru mao iria-ini niguo riatwikire rikigayukana riu koguo no nginya uko kwina will power ukiuga ona ndaremwo ona thirukiirio ni impossibilities ona thirukiirio ni iria itune kana maundu matangihoteteka ni nguoya ikinya na ni ngwambia guthi na mbere in your going hau niho Ngai guthondeka njira ni gukwira wahu atiriri do you know the word God is 3/4 of the word ni kiugo go 3/4 of the word ni kiugo go koguo Ngai ni hindi ciothe ni waguthie na mbere ni waguthie na mbere na hatire mundu endaga aikare haria toire maundu mothe endaga kuona magithie na mbere tondu guo niguo atumbire yes good yes ni twaririe horo wingi maundu maria matumaga tutigathie na mbere maundu maria matumaga tutigathie na mbere tuga wa mbere ni kwaga utheri when you don't have the light agiri ni kuremwo you see the circumstances cimathiũrũrũkĩirie kiasi ya kwamba atĩrĩrĩ matirahota gũthiĩ na mbere matirahota kwĩruta ũndũ-inĩ ũrĩa me thĩinĩ waguo ta rĩu ciana icio cia Isiraeli rĩ ciathiũrũrũkire handũ hamwe cigĩthiũrũrũke tondũ matiarĩ na divine direction koguo he kĩndũ matarĩ na nĩkĩo Ngai okĩte rĩu nigetha kiu utari ri akuihurie nakio nigetha riu utuike wa guthie na mbere na etiguo haya maundu macio mangiri ni demonic influence hari wira wa ngoma tero ngithoma thiini wa ibuku ria Thessalonike ri Paulo uwe moro ithu itu Paulo uri ari muhoi Ngai uri ari mwitigiri Ngai arauga atiriri maita maingi ni twendaga guka kuri inyui no Saitani agitugiririria ungithoma thiini wa Thessalonike I guess Thessalonike wa mbere imwe 19 if I'm not wrong no nitugukirwo arauga ati ni twendaga muno guka na no igwa no uraria u ni mundu muhoi u ni mundu wihingaga u ni mundu mwitigiri Ngai this is an apostle of the Lord no araruta wira akauga atiriri maita maingi ni twendaga guka kuri inyui akira Thessalonike no Saitani agitugiririria riu aiko Saitani akugiriria Paulo ri sebuse sisi riu ri Saitani eho agiriririe ngukwira taru kiugo Satan Saitani keminaga the opposer kana
upinzani tungigita atia na Gikuyu muregani yes kihingica kurigiriria koguo Saitani wira wake primary work nginya gituo ritwa riu ni kugiririria kuhingiriria kurwa no thii wa na mbere nona no riu ri Ngai ri na thida kiri hinya gwi Saitani riu koguo no nginya tuthie na mbere regardless ya hinya wa Saitani regardless ya magiririria na ihingo cia Saitani no nginya tutuike ati ni tugukinyukia makinya yes riu koguo macio ni maundu maria maigana ona magiragia andu mathie na mbere he andu angi nao meciria mao toguo tukugite meciria mao we hau akinyite arona athiete muno as a man thickens yes so is he na riu no ukinye handu muturire-ini wone ta wakinyire meciria maku makwira atiriri hatiri handu hangi tiga haha tariu Jesu ri hari hindi akinyia kira arutwo ake atiriri tukirei murimo uria ungi let us cross over to the other side ni amenya uria ageragia kumonia ati Ngai ti wa murimo umwe Ngai ti wa mwena umwe tutigature guku muno twiciragie no guku ni amenya ungitura handu muno nginya meciria makwiraga no haha ito uria Gikuyu kiugaga atiriri ati mundu utari mumagari ri auga no nyina we kuruga riu koguo andu aingi meciragia no hau hihi utoire rutite wira taringi miaka 5 no geciria ucio noguo no geciria ingitigana wira uyu thie kuria ndiraigua Ngai akinjita Ngai ni ndiraigua akinjita China ni ndiraigua akinjita Dubai no ingitiga ndukeno ndathira riu koguo meciria mao ri makwo ni makunikiirwo handu hamwe no undu ucio urounikanga thiini wa ritwa ria Jesu to ria Jesu eriria arutwo ake tuthiei murimo uria ungi onawe mwiroreri Ngai niguo arakwira thie murimo uria ungi kwina murimo ungi kuri na undu ungi tiga uyu wikaga kuri na kundu kungi kwa gukinya tiga gukuri na etiguo ever progressing wow no tutariria wega reke twende kumenya ati Pastor George tugwika atia tukire murimo uria ungi tondu ne ugire tikuga ati impossibilities itireho cieho na in fact ona Ngai no cieho ni uhoro wa no tondu turi andu ri ni turagwo ni hinya no tugwika atia riu ri hari na maundu mana tutikwaria muno o mana tu matumaga mundu athie na mbere twamba twauga atiriri guthie na mbere ri onokorwo ni wendi wa Ngai twina thu imwe njuru muno itagwo Saitani iria ruaga no ndu wothe mwega athiaga acangacangaga agietha undu wothe mwega agietha biacara irathie na mbere agietha kihiko kirugamu agietha mundu urenda gukinyukia nigetha apinge uhoro ucio because he's an opposer twauga kiugo kiu Saitani kiminaga opposer still kill and destroy hati agiukira rucini okira akiugaga agiko ni akomaga still kill and destroy ona kana ona kihiko ona biacara ona kanitha ona undu wothe mwega still kill and destroy na ndoi language ingi no riu ri hari forces ingi Ngai aheanaga yes tondu riri tariu hau anjira kirikanio kiuga John 10:10 ati ngoma ndokaga in fact kirikanio kiuga ndokaga no ririoka wamuona umenye ukite by one agenda to steal, to kill and to destroy no hau thi hakauga atiriri no nake Jesu ni ekire atia ni okire koguo andu matige gutura tari ngoma wokire ati twari ngoma wokire twe makagio ni ngoma hindi cio ati tari maundu maku tari to steal, to kill and to destroy ati okau no kau hathe haugite nake okire nigetha tugie na muoyo koguo to ngoma wokire ona Jesu ni okire na agituhe maundu maiganona no tukwaria uhoro wa tu maundu mana maria aheire o umwe witu tuguciita forces of advancement tariu ri aria magithomete hadini ri hari watho witagwo the law of inertia no wathomete watho ucio the law of inertia ri yugaga atiriri ati maundu maingi ri they assume a state of rest maundu mothe muturire-ini until an outside force is applied ati maundu maingi ri tariu ungirekereria mubira ri uthiaga unyihitie speed nginya ukinya handu urugame
tondu maundu mothe thiini wa thi ino ya Ngai they assume a state of rest. Koguo biashara ri tiga hokire force ingi tiga hokire uteithio ungi tiga itindikirwo no ndungi, it assumes a state of rest. Nikio andu aingi tungitara maundu maria twanambia muturire-ini ona matingitarika, maundu maria twaneka na twanambiriria muturire-ini no riu mathiathia ri biashara ĩyo ĩgĩkinya in a state of rest. Kanitha ĩyo wambiriria igithie it assumed a state of rest. Ingiaga gukauntwo na another outside force ihinyongi wa kuma na nja, undu ucio ugutura at a state of rest. No riu ri maundu maya mana ri nimo forces ia turaria riu cia Ngai cia gutuma mundu athie na mbere nigetha cikwamure mwiroreri haria kwamite, nigetha cikwamure family haria cia kwamire, tondu ungiaga gwika undu kindu kiu gigutura hau na etiguo ungiaga gwika undu ugutura hau hatiri mundu ungikuiguira tha, hatiri hinya ungi na kuja wa gukuiguira tha aca. In fact taru ungirekereria kindu muikuruko-ini giguthie giikurukite no kwambata no nginya gitindikwo ti uhoro wa ma kindu muikuruko guo muturire wa mundu no uture wikurukaga until hoke force ingi ya gutindika riu na iguru. Na riu maya nimo maundu mana maria mangiteithia mundu gutuika ati ni akinyukia. Force ya mbere ni kindu gitagwo theri, na ni tukugwetete na njira nguhi. Utheri riria utheri woka thiini wa muturire wa mundu, mundu ucio ni atuikaga wa kumenya o toguo tukugaga ati hari thabari thiagwo. Tariu mundu wakua ri twandikaga ati he has run the race, ati ni atengera ihenya. No ni amenya andu aingi muno makuaga matatengerete ona matioe ka kuihenya ritengeragwo niguo no ru ni undu wa gitio ri tugakiandika hari atia ati ni matengera ihenya no aingi ao no kwambiriria mambiririe no gutire kundu mathire angi ao nginya matiamenyire ati hari ihenya ria tengeragwo muturire-ini, matiamenyire atiriri ati hari kundu gwathiagwo. Tariu guka wa Abraham ri akwiriire kirikano kiuga brother ya Abraham, the last born son, brother of Abraham, kirikano kiuga ati akwiriire o kuria ciareirwo, he died in the land of his nativity. O haria ciareirwo no ho akwiriire. Ona kaba mukabi uyu witu tondu na tukiuga mukabi ri ndaturaga haria umiriire no ucio o haria ciareirwo noho hatiri progress ya mekire. Ndaumagarire Nairobi, ndaumagarire Mombasa, ndaumagarire kundu hati undu ekire. Na tokorwo mwiroreri witu niguo ahana na twi haha kuna ngaroho ucio muno tondu twauga Ngai atumbire tuthie na mbere niguo. Riu gakora andu aingi matirataukwo matirataukwo ihenya, matirataukwo kuria Ngai abangite makinye niguo. Tariu korwo we waikarire o gicagi hatungina mundu ungi na etiguo ni tondu no ru he utheri Ngai aheanaga tondu uyu he utheri twitaga natural intelligence. Natural intelligence ni mundu wa kurora maundu na maitho no he utheri Ngai aheanaga ukaiguaga atiriri kai uhana ndiganeire kai haha ndiganeire undu uratutindika na ku thiini ugakwira atiriri you are made for more. Andu no mae gugutauko angi no makorwo meciragie ni mwitio no ni utheri uragutindika. Force iyo yotheri gakwira atiriri hari murimo uri ungi hari undu mwegega gukira uyu. Riu utheri ucio ungiaga muturire-ini wa mundu kirikaniro kiugaga ati angikorwo maitho maku utheri uria wi maitho-ini maku ni ndumai kai ndume wekiri nene riu ungiaga utheri wa kumenya ati hari thabari ingi mundu ni aturaga o haria aciareirwo. Mundu ni ekaga o undu uria wambiriirie gwika ukaga kuona undu ungi watura thiurukaga handu hamwe. Yes, watura thiuruka handu hamwe no niki kiraga ni utheri
nona taro kumagaranga nĩ kwega guka kundu ta guku nĩ kwega na etiguo muno nĩ wega ona rĩmwe umagara kahinguka maitho hakiri ukahinguka maitho ukona maundu marĩa andũ angĩ mareka angĩkorwo wĩ mũhunjia ũgaceranga makanitha ukona ũrĩa andũ angĩ meka maundu angĩkorwo wĩ mũndũ wa biacara rĩ wendagia thimũ kana wendagia mĩgũnda kana kĩrĩa wendagia rĩ umagara wone tondũ andũ aingĩ reke ngwĩre hatirĩ kĩndũ mũndũ egwatagĩra kana wĩriragĩria utonete. Right. Is that true? That's true. Mũndũ wothe ambaga kuona ũndũ ũcio kaingĩra meciria-inĩ na etiguo na rĩu ũkambĩrĩria thabarĩ ya kuga no nyende kĩndũ ta kĩrĩa. Wow. Na no nyende ũcokere hau tondũ ngwĩciria kau nĩ kaũndũ very powerful warĩrĩria atĩ ũndũ wothe twĩriragĩria twambaga kũwona na kũwĩciria hakiri-inĩ citũ na no nginya ũngĩohetũkĩre haha otherwise gũtirĩ ũndũ ũkamba surprise nĩguo maitho meragwo it is a window to your soul. Rĩu koguo maũndũ marĩa ũrona rĩ mambaga kũabsorbwo makaingĩra ngoro-inĩ no wone mũndũ ekĩrĩte nguo uge no nyende nguo ta ĩrĩa no mbere ĩyo ona ndũrarĩ na bata noguo mbere ĩyo na nginya rĩu ũkona ũkambia kwĩyona wĩkĩrĩte nguo ta ĩyo wona mũndũ agĩtwara ngari fulani ũkambia kuona haiya kumbe andũ no matwara ngari njega kumbe andũ nĩ maikaraga wega kumbe andũ he mũtũrĩre ũngĩ rĩu Ngai nĩendaga twambararie maitho maitũ tũrĩerire Ibrahimu akĩmwĩra mbararia moko maitho maku kuma hau ũrĩ nĩkĩ nĩ tondũ no nginya mbĩone nĩgetha akinye kũu na etiguo rĩu koguo the force of light nĩ ĩratindĩka andũ gwĩka maũndũ makĩria ma ũrĩa moĩ. The force of light nĩguo gĩgũtũma wone atĩrĩrĩ atĩ ũngĩringithania na andũ angĩ rĩ hatirĩ kũndũ ũthiĩte hatirĩ kũndũ ũthiĩte nĩramenya mũndũ no etue a village champion gĩcagi-inĩ kĩanyu rĩ you are a champion wacuka gĩcagi-inĩ ũguo rĩ andũ magakuona wĩ mbere mũno no rĩu mũndũ nĩ athiaga ũkona angĩ makĩria mũndũ nginya ũtangĩrekwo warie onawe nĩ ũgũkira ũthikĩrĩrie na rĩu maũndũ macio nĩmo machallengeaga mũndũ ũcio nĩguo tũraria ũtheri wa kũmenya maũndũ ũtheri wa kuona maũndũ na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ gĩtũmaga tũgĩe ũtheri nĩkĩo theri ũngĩrora kiugo nĩ amĩahe andũ tarĩngĩ meĩraga nĩ athingu mũno no rĩu wathoma kĩrĩkanĩro nĩguo kwambia kuona atĩrĩrĩ ona nĩ njĩkaga ona ũkambia kuona tondũ rĩu nĩwambia kũgĩa ũtheri rĩu koguo the force of light ĩyo nĩyo namba ĩmwe tindĩkaga mũndũ gũthiĩ na mbere tokorwo harĩa ũkwamĩte harĩ mũndũ wĩna anja ũhoro ũcio na etiguo no ũkorwo ũkĩgerera thĩna either kĩhiko-inĩ kana biacara-inĩ na he mũndũ ũngĩ wagereire hau mbere no ngĩthiĩ rĩ nĩ egũkũhingũra maitho either akwĩre gaka nĩ kaũndũ kanini kana akwĩre ũndũ ũyũ rĩ ũthiaga ona rĩu koguo ingĩra andũ atĩrĩrĩ ma embrace ũtheri no ũtheri nĩ ũmenyo wa maũndũ umagara ugathiĩ ũkerorera maũndũ umagara ugathiĩ ũkerorera ũrĩa maũndũ mekagwo nĩ ũkũgĩa ũtheri nĩgetha rĩu wambie kũ-move forward tondũ hatirĩ mũndũ ũthiaga na mbere ta rĩu ũtiramakania wĩ mũtwari ngari atĩa ũmũthĩ ũyũ ndĩrakwĩra ngari ũtukũ ĩngĩaga matawa we warũgamĩra hau nĩ ũhoro wa ma andũ no kwĩyugithia atĩ niĩ no thiĩ gwitũ hingĩte maitho gũtirĩ harĩa na nginya Prado kana ngari iria njega mũno ona ihũire maguta ĩngĩaga ũtheri no wĩikarire hau kaba mũithikiri wĩna toci gũkĩra Prado ĩtarĩ matawa tondũ ĩyo gũtirĩ kũndũ ĩngĩthiĩ rĩu andũ aingĩ rĩ mahana Prado mombĩtwo me Prado mombĩtwo na hinya na potential nene mũno kĩrĩa maraga nĩ ũtheri matiũĩ maũndũ ũrĩa mekagwo matiũĩ he maũndũ mangĩ makĩria ma marĩa mekagwo no rĩu rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaingĩra thĩinĩ wa mũndũ nĩguo agĩa na ũtheri wa mũtũrĩre na Ngai arauga atĩ ũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 1 verse 19 ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ndamũhoera nĩgetha maitho manyu maihũrwo nĩ ũtheri kĩu nĩkĩo kĩa mbere ũtheri nĩ maihũrwo nĩ ũtheri na kuma hau nĩ ũgũthiĩ na mbere na njĩra nene. Wow, in short ũrauga twĩna power thĩinĩ witũ no tũhote maũndũ maingĩ no manie atĩ tũtirĩ twe discover kwĩna maũndũ maingĩ ũtahotete kwĩ discover
maingĩ tondu maundu maya withimaga namo ri macio timo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩ achieve marĩa wagĩrĩirwo nĩ ku achieve me mbere yaku. Potential is too much. No you lack light. Utheri na utheri wa mbere nĩ kiugo kĩa Ngai. Wathoma kiugo kĩa Ngai nĩ kĩheaga mũndũ utheri. Yes. Wow, powerful. Ya mbere tuga ni utheri. Utheri. Ya kerĩ tũraria ũhoro wa force of advancement na kuma haha rĩu mũndũ amũkĩre hinya wa gũthiĩ na mbere. Rĩu ndũkũgeria rĩngĩ no rĩu nĩ hinya ũgũgũ push forward. Wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo the force of faith. Wĩtĩkio. Rĩu wĩtĩkio naguo nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ megĩre maũndũ na mateciragia no mage. Wĩtĩkio nĩ one of the forces ĩtindĩkaga mũndũ kũndũ ateciragia no akinye. Andũ aingĩ na mawĩra marĩa andũ mangĩkũrutĩra nĩ ũndũ tu wa wĩtĩkio nĩ maũndũ manene mũno. Maũndũ ao mũteciragia no nĩ ũndũ wa the force of faith. Tondũ tarĩ wĩtĩkio rĩ kĩrĩkanĩro kiugaga wĩtĩkio nĩ ũma wa maũndũ marĩa matonekaga. Yes. Koguo he mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuona maũndũ marĩa matonekaga. Harĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũigua maũndũ marĩa mataiguĩkaga. Mũndũ agakira ũguo akamenya njiarĩirwo kũna, situation yakwa ĩhana ũũ, nĩ ndathomire kana ndiathomire, ndĩna aciari kana ndirĩ na aciari, ũũ nĩguo hana. Agathura kwaga kuona maũndũ marĩa maronekana, agathura kuona marĩa mataronekana. Na marĩa mataronekana rĩ nĩ marĩa me kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atĩ mũndũ no akorwo stagnant handũ iyo ũkoretwo ũkwamĩte kahinda-inĩ kanene, no rĩrĩa force ĩno ya wĩtĩkio ĩgũka thĩinĩ waku nĩguo ũkwambia gũconfess maũndũ matarĩ ho ta meho, nĩguo kwambia kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ makĩria ma mũhotani. O rĩrĩa kũngĩkorwo gũthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ mahana kũhotwo, nĩguo wĩtĩkio ũtũmaga mũndũ aumbũre maũndũ marĩa andũ mangĩkararia kana andũ arĩa mangiuga nĩ maheni. No the force of faith nĩ ũkaga ĩkaruta mũndũ harĩa arĩ, ĩkamũtwara handũ atangĩciria no athiĩ, ĩkamũkĩria handũ mbeca andũ ao andũ arĩa oĩ matangĩhota kũmũkĩria. The force of faith andũ arĩa yanaruta thĩ ĩkamatwara igũrũ matingĩtarĩka. Onawe wana this force yanaruta wĩra mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ twauga Saitani nĩwe kĩhingo kĩa mbere na nĩwe opposer wa maũndũ marĩa mothe mega. Rĩu nĩgetha mũndũ atuĩke atĩ nĩ akinyũkia rĩ no nginya ambie kuona maũndũ ahingĩtwo andũ aya angĩ matarona. No nginya ambie kumbũra maũndũ andũ aya angĩ mangĩciria nĩ wana kana mangĩciria atĩ nĩ mwĩtĩo. No nginya ambie kuona maũndũ mataronekana. Nĩma ũguo wauga tondũ rĩmwe mũndũ akiumbũra wĩtĩkio wonekaga ta gwĩtĩo ũretĩĩa, angĩ mageciria ũũ nĩ agũrũkire maũndũ marĩa aragĩrĩria rĩ matiĩrekaga. No that is the force of faith. Tondũ wĩtĩkio mũndũ ambaga gwĩtĩkia, wĩtĩkio ũcio ũkambia kuonania ciĩko. Tondũ kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ ta ũrĩa mwĩrĩ ũtarĩ na roho wĩ mũkuũ rĩ ũguo nĩguo wĩtĩkio. Wĩtĩkio ũtarĩ na mawĩko wĩ mũkuũ. Na ĩtiguo kana wĩtĩkio faith without actions is dead. Na ĩtiguo koguo rĩ no ti mawĩko mokaga mbere, nĩ wĩtĩkio. Wĩtĩkio mawĩko macokerere. Mawĩko nĩ matunda ma wĩtĩkio. Rĩu koguo mũndũ wothe wĩtĩkĩtie rĩ maũndũ mambagia gũciarwo mũtũrĩre-inĩ waku. Njĩra cikambia kũgĩa harĩa hatarĩ na njĩra, mĩrimũ ĩkambia kweherera mũndũ, ũkambia kuona ũtheri mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ tondũ the force of faith nĩ yaciara maũndũ matararĩ ho. Powerful. Ta rĩu njĩra ĩrĩa ya
the Red Sea njĩra ĩrĩa iria itune rĩ nĩamĩa hau hatiarĩ njĩra ũcio warĩ wĩtĩkio na rĩrĩa Firaũni eciria atĩ hau he njĩra rĩ rĩrĩa Firaũni eciria hau he njĩra rĩ nĩguo okire kuona hatirĩ njĩra tondu njĩra ĩyo yathondeketwo nĩ wĩtĩkio. Good. Yes. Twambe twĩkĩrĩre koma hau. Yes. Mĩreri wa Kameme TV twaria ũhoro wĩgiĩ hinya wa wĩtĩkio twambe twĩkĩrie tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa studio twĩna Pastor George. Orerorera Kameme TV. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Waigua firingi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga bali amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton! Unbelievable stuff! Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzii. Life ni short lakini yangu ni toka. Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Thengio ũmĩrĩri wa Kameme TV twĩna Pastor George twathi na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ hinya wa gũthiĩ na mbere na twĩrwo maũndũ marĩa mangĩtũteithĩrĩria mũno gũthiĩ na mbere. Wa mbere twĩrwo nĩ ũtheri, tũtingĩthiĩ kwĩna nduma. Wa kerĩ nĩ wĩtĩkio. Yes. Tuma hau ha wĩtĩkio mahoya marĩa mũndũ ahoyaga rĩ kĩrĩkanĩro kiugaga no ũhoire na wĩtĩkio nĩgetha Ngai agũcokerie. Nĩguo. Koguo mahoya ona matarĩ na wĩtĩkio rĩ is just a mere wish kana just a wish. Okay. Rĩu koguo wĩtĩkio wĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ũkahoya yes. No getĩkia atĩ nama ũguo ndahoya Ngai nĩahingia kana nĩakũhingia. Nĩahingia. Yes. Na wĩtĩkio ũgĩũkaga kũgerera kiugo na kũigua kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ciothe ũraigua kiugo rĩ mũndũ nĩ agĩaga na wĩtĩkio ũcio na nĩ ũkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. No rĩu andũ othe matarĩ wĩtĩkio meharĩirie gũtũra handũ hamwe kahinda kanene tondũ Ngai augaga ndakenagio nĩ mũndũ wothe ũtarĩ wĩtĩkio. Na wĩtĩkio wĩ hinya ũũ atĩ ona ũtetĩkĩtie no ũhote gwĩka ũndũ ũcio ndũngĩhota kũwĩka. Ona wĩna hinya ona wĩna hinya no ũtetĩkĩtie harĩ andũ aingĩ ũkaremwo nĩ gwĩka. Ũkaremwo harĩ andũ aingĩ mena potential ya gwĩka maũndũ no tondũ matiĩtĩkĩtie no mahote gwĩka. Rĩu ũndũ ũcio ũkahana ta warema. Na hena mũndũ ũtarĩ na hinya wa gwĩka ũndũ no etĩkĩtie thĩinĩ wa Ngai, etĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, agakora atĩ nĩahota gwĩka maũndũ maingĩ. Tarĩu he maũndũ mahingagĩrĩria mũndũ. Mũstĩta ingĩ nĩ kũrĩa mũndũ o harĩa waumĩrĩire o ũrĩa wakorire family yanyu ihana
maundu macio magigwaka maundu maria makaga mundu tondu taru experience ni yakaga mundu taru aiko ta ringi warerirwo ni single mother mundu ni aturaga hihi na complaining ya muthemba ugaturwo utetaga ni undu wa maundu kana hihi wakorire gutari aciari kana aciari magikwa we munini ugakora mundu ucio ni atura atetaga muturire-ini no mundu ucio ri angigia na witikio ati nie ndi mundu o tari angiri na nginya mundu wothe wi guku thi ona wona achivite maundu manene atia no mundu wateithirio ni Ngai great men are just men greatly helped by God. Andu othe mangirora muturire-ini yao hari handu Ngai okire agikuoya na iguru biacara yo rutaga igathie na mbere ti ati noyo ti ati nowe no Ngai wokire agikuoya na iguru hari andu angi marutaga wira o ucio rutaga no magakorwo matirathie na mbere andu aria mĩciĩ wethia na mbere they are just people greatly helped by God hatire kihiko muthenya wa umuthi ona kimwe Ngai atakoragwo aingĩrĩire muno na Ngai ateithĩtie andu ni andu ati wathie na mbere hanini ri ukambia ati riu gutwandikira ati 7 habits of a successful full person ati maundu maigana na ma kihiko maria no nginyagia wiki ati andu aya angi matiikaga aca no guteithio mundu ateithagio ni Ngai that's powerful riu witikio ri ni utumaga mundu achieve maundu makirite hinya wake makirite mbeca ciake makirite andu aria oi witikio niguo hinguraga mirango mbere ya andu riu koguo ingira mwiroreri muthenya wa muthi atiriri let the force of faith igutindike kuona maundu mataroneka let the force of faith ikuhe hinya wa kuachieve maundu macio raiguo gitwo ni Ngai ri na tutingirie wa mbere ni utheri wa mbere ni revelation kaundu gaku gakuigua atiriri I was made for more no nginya haraihu gukira haha ucio niguo theri ni Ngai uragwita to greatness riu wakeriri tukania na witikio ambia kwiona hau niguo kiria giothe ureririria kiega ni meriria matari mega kiria giothe ureririria kiega ongerera witikio wongerera witikio ugekora hau ugekora nakio nie ti kimwe kana meri ndanekora na kindu iteciragia no ngie nakio it's just the force of faith igagutindika igakuhingurira mirango iria ihingikite kuri andu angi andu angi maginya makambia gwiciria atiriri wakinyire haha atia wathie na ihenya atia niki wikaga muno tatwiraga na itiguo no riu ri is the force of faith igutindikaga ukona mirango ni yahinguka na hatiri mundu utangigia witikio ndukauge we nduri korogo witikio kirika no kiuga witikio ni guka ukaga ona ithuĩ tutiari hatiri mundu uciaragwo na witikio aca witikio ni guka ukaga na kirika no kiuga ukaga na kuigua ringi kiugo kia Ngai thikiriria kiugo kia Ngai thikiriria Ngai akiuga ati ni ahota maundu mothe thikiriria Ngai agigutariria andu aria anaruta irima akamahambia iguru wambia guthikiriria the force of faith grows inside of you igugu propel iguguikia handu wikorage wina maundu manene muno hallelujah yes ndaigua ruhonge mweru amen na ndina hinya mweru ya gatatu mutungatiri riu ya gatatu ri ni kindu gitagwo favor ucio naguo ni au mono riu nayo favor ri ni nje andu aingi muno ni maiguaga favor no ti andu aingi moe favor ikoragwo iki kana uria favor irutaga wira na uria yukaga niguo riu favor ri ni undu ungi turario horo wa forces of advancement maundu maria wona andu mena maundu wona wathi handu wona kanitha munene niguo there is a force behind it tugiri atiriri watho wi guku thi witagwo the law of inertia ri ugaga ati everything assumes a state of rest maundu mothe maikaraga o uguo nginya mundu okia matindike nginya kugie na force iramatindika ungirekereria mubira onawe ungirekereria muthenya wa umuthi you will start going down ni ui kugwa ndurabatara hinya kugwa
Aca. Kugwa. Kuringa thi. Kuringa thi ihenya muno. Biacara kuringa thi ri. It doesn't need ifucia. It doesn't even need an external force. Yeah. Because everything assumes a state of rest until there is a force. Tariu kugwa no uwe ogwo. No gukira. Ni gubatara hinya. Naitiguo. Fata mdo gukiria. Riu uguo niguo maundu mothe kana ni biacara kana ni kihiko kana ni kanitha o uria wothe mundu areka nigetha uikare urugamite nigetha uikare ugithia na mbere no nginya kugie na force iratindika maundu na mbere niguo riu twauga ya gatatu ni favor riu ino nayo ni force ingi gatari muno favor favor ni tumite andu aingi mekore maundu mundu angi maiguira wiru ukarigagwo mundu uyu akinyire haha ate hari nginya atongoria mathuritwo ni undu wa tu favor ukarigwo ri wamurora na andu aria mahotanaga nao ri karigwo aha waingirire haha athia ta he wiho njui witagwo Amos Mwago wa guku starehe ndamuroraga uguo na andu aria mahotanaga nao karigwo atiri mundu uyu agapenya atia hare na andu aingi niguo no force itagwo favor yo gutindika itindikaga mundu twakira tukarigagwo atiriri na nduri muthomu ta ithwiri na ndui andu aingi ta ithwiri na kwanyu ona mutikiri maundu manene ta ithwiri wakinyire hau atia mutumia umwe etagwo Esther ri ari number 1 ari makuitwo mari ngombo kuu kwa Babylon na he andu akorire kuu no ni undu wa kindu gitagwo favor ungithoma thiini wa ibuku ria Esther favor ungithoma ibuku ria Esther 2 kuma muhari wa 17 Esther ekorire ena thumbi ya mundu wetagwo Vashiti ni undu wa favor ungithoma kirikaniro ati akiona favor mbere ya maitho ma muthamaki akiona favor ndari wako we ni uraririkana nginya ni aregire kuhakwo indo iria andu aya angi mahakagwo na kuhumbwo uria aya angi mahumbagwo akihumbwo o just plain ndekirwo maundu maingi no ni undu kwari no ndungi iguru riake ukirite uthaka wa guku thi ukirite maundu maya monekaga ikimwea na iguru agituika nowe pasito teithie gutaukwa atiriri niki kiu gitumaga andu magie favor niki kigucagiriria favor favor ri number 1 no iheanirwo ni Ngai favor no yumire kwi Ngai ndungiethera ndungi in fact andu aria metwaraga metindikagiriria mbere acio matiendekaga muno gukira mundu humbitwo thumbi ni Ngai riu ni Ngai we mwenyewe na muthitukania wake akuhumba favor no nigetha akuhumbe favor ri to nginya akimenya uria mugitwaranite nake niguo to nginya amenye ati undu uria ureka ni uramuheithio goci that's true to nginya amenye ati weka undu ucio ni ukumugocithia na andu aingi ni meguteithikira undu-ini ucio riu ona maundu macio ri akauga mundu ti ungi ni uyu riu Esther ona wona ina favor ri kara have favor niki ni tondu he andu meteirwo guthira hari andu Saitani abangire uru akamenya kairitu gaka ingia ukambara ri ihinda ta riri bururi mugima wa Isiraeli na andu othe Isiraeli ni mathira riu koguo Ngai ni aheaga mundu favor either family-ini ni andu marigagwo wathie na mbere muno ukariganirwo ni andu anyu no kiambiria Ngai akurutire irima nigetha ukarutange irima Ngai aguteithirie nigetha uthondeke njira gwi family yanyu uthondekire acio angi njira na andu aingi muno Ngai arogocwo tondu ni mekaga uguo mundu aumira mundu oka Nairobi ambiririo ndurathie na mbere ageta andu ao tondu kia mbere Ngai arorire gatagati kanyu ri nuyu ungihota kwambararia ri angi angiona wona matekwambarario ni uria Ngai amonaga akamenya we ona ungiambararirio kugutie mundu ungiteithiria by the way akamenya uguo akamenya ona wikio we gutura hau tondu ingihitia ngwambarario uguo namba 1 wandiganirwo no wandiganirwo namba 2 no wariganirwo nginya andu aria wari uteithio nimetira aria angi tariu ri
ona guka guku no mundu nima korwo ndikuĩ ri Nĩguo. nona ndingĩkinyĩte kũndũ ta gũkũ That's true. riu na njĩra ya andũ angĩ riu harĩ maũndũ Ngai onagia mũndũ nĩgetha nawe ũkonia angĩ nima na angĩkorwo ũguo amenye the state of your heart ti ngoro hingũku we wĩ mũndũ mwĩyendi we wĩ mũndũ o wĩciragia ũhoro waku watonga no wĩ Ngai nĩegũikara mũno angĩgakwambararia no angĩona mũndũ wĩciragia andũ angĩ ona atarĩ kĩndũ nĩ no ũrore mũndũ ũguo wone atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ korwo mbia ma no andeithie mũndũ ũyũ makorwo ena kanya no thiĩ na niĩ ngoro njega no ciringi tu ĩmũhĩtage ũndũ ũcio ũrothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ nĩ ũkoraga andũ arĩa makwendete matirĩ kanyamũ na mũndũ ũtangĩũteithia mamũkĩre nĩwe wĩ nacio no rĩu arĩa makwendete marwamũkĩra ũteithio wa mwĩroreri ũrokorwo moko-inĩ marĩa mamwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya ku attract favor ya mwisho the state of your heart yes the state of your heart the favor mundu ngoro-inĩ yake Ngai niwe ũroraga akamenya mundu ũyũ no ateithia mundu ũyũ no ateithie bũrũri akũhumba favor ũgekora na maũndũ utatarĩirwo he mundu hetagwo Kĩanangi atinda akiuga atĩrĩrĩ atĩ ciarugĩirwo kende Kamene akĩrĩra ho riu ona we Kamene ri no wakenia Ngai egũkũhumba kĩndũ gĩtagwo favor harĩa andũ aingĩ mũno mathurirwo mahakirwo favor mũndũ ta Ruthu ndarĩ wa kũu no akĩona favor maitho-inĩ ma Boazu riu koguo to nginya atĩ wĩke maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ aya angĩ mundu uria witagwo Daudi kirikaniro kiugaga ati riria athire mbere ya Saul wona atamui ona ataumite nyumba ya uthamaki no akiuga uyu niwe ngwenda reke ndakainuke aikare guku gwakwa niki he found favor. Wow, Pasi wadirikania nginya Biblia uria yugaga ati Mary ni kuona onire favor mbere ya Ngai nigetha gutuike ni gukua muhonokia Jesu Kristo. Yes. Ni favor yokire iguru riake hari angi matangiatwikire Ngai amarora uguo iyo ureri wa ciana ti mwega no akimenya uyu niwe muhonokia favor njira ya singling out gatagati kaingi you are singled out no tuko wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu mundu aromukira singling out ati mwathie interview muri 10 but favor singles you out ti ati niwe muthomu kuri ari angi ti ati niwe mwirutaniria kuri ari angi ti ati niwe muthaka kuri ari angi no favor igakuoya ikauga ona hano niwe ngwenda. That is what favor does. Na wona andu mena maundu ndukahenio everybody has a force behind. Biacara ciothe iria tuguku Nairobi there is a force behind. Kanitha-inĩ iria ciothe ciguku Kenya there is a force behind. Either wa Ngai kana wa mwena uyu ungi no na force kana wa mwena uyu ungi everything that moves forward has a force hari undu uramatindika riu we tondu wi mundu wa Ngai ri ndugitindikwo ni favor. Aria angi magithi kwiyendithiriria ri aria angi magithi na mahaki ri aria angi magithi na maundu maya mangi ri favor iroka iguru ria mwiroreri thiini wa ritwa ria Jesu ati gatagati ka andu aingi you are singled out. Esther mari ingi but she was singled out. Kwari na andu aingi mangiatwikire athamaki no Ngai akiona Daudi uguo niguo Ngai areka nginya muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. May favor work for you. Thank you so much. May favor work for you. Amen. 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 Mutungatiri ndona twina ndagika o ithano tu. Yes. Riu okay undu ucio ngiri njige na ihenya muno ri ni the gift of men ni undu witagwo andu. Yes. Andu ri nio mateithagia mundu gukinyukia uyu na mwiko ni ugira andu ni indo andu ni indo kundu guothe na Ngai angienda uthie na mbere ri amba ukuhe andu Ngai erire Musa atiriri ku wathie ri ona ndina hinya nie Ngai ri no ndigugutuma weika akimwira atiriri nao aya ni andu aria makarugama nawe riu Ngai arotuhe andu akurugama na ithuothe niturabatara kunyitwo guoko nigetha tukinyukie hau hangi mundu wothe biacara-ini kana kihiko-ini kana wira-ini kana family-ini andu othe ni manyibataraga andu akumanyita moko nigetha matuike agukinyukia hau hangi. In fact giki nikio kiheo this is the greatest force. This is the greatest force. Niramenya wahu we are just one person away
gutobora muturire-ini tacokera uguo ringi one person away mundu umwe gukorwo njiketio mbere mundu umwe na Ngai ararehe andu acio miturire-ini itu tondu we wathi kwiyethera ri mekwambia gutwara u no Ngai amarehete augite aya nio makarugama nawe aya nio njathite marugame hamwe nawe ngirikano kirauga ati horo wa Daudi atiriri ati nacio njamba ciganona ri nio maheire Daudi a strong support may we receive a strong support kuma kuri andu thiini wa ritwa ria Jesu yes good yes tukirekereria mutungatiri andu aya ri boga Ngai niwe uheanaga tugubatara tweke ate nigetha Ngai amarehe riu undu wothe wa kwamukirwo ni Ngai no nginya muko muiguanite nake Ngai niwe urehaga mundu na Ngai angi akumure kirikano kiuga atiriri ati mundu ndamukagira kindu tigahetwo ni Ngai we wathie kwiyethera ukugwa moko-ini ma oragani ukugwa moko-ini ma hiurania no he andu Ngai arehagira mundu akwira uyu kana akamunengera we akwira mwikiona mwiki are amukagira mawatho kuma kwi Ngai nuko guo ri iguana na Ngai kuma muthenya wa umuthi bwihoke Ngai Ngai ndaheaga mundu nigetha wihoke mundu no akuheaga mundu nigetha uthie na mbere na kumwihoka ucio kuhete uyu gukinyitie haha ri uguo niguo angikuhe ungi wi ngathi ya iga iguru angikwambararia riu koguo kwihoka Ngai ti gucuthiriria andu ti kwambia kuga no hihi ni MCA hihi ni president hihi no aca ni Ngai urehaga mundu mwaiguana nake wa mwihoka ri eguguthiurukiria na andu Ngai angenda undu wothe ucenjie muturire-ini wa mundu amuheaga andu na ngoma angienda muturire waku ucenjie no arehaga andu agukunyarira you are one person away from being a drug addict one person away guceranga nake wiki imwe igiri ni uguo kwiragwo ungicera na itonga inya ugakorwo wi wa gatano ungicera na andu atuhwana ugakorwo wi wa gatano mucera na mukundu akundu kagotake tariu no guo tuikarite nawe hari maundu tura exchange in the spirit realm hari undu tura exchange miario-ini tu ino the company that you keep andu aria uthurite makoragwo nawe hari maundu mucenjanagia ona wi mukuru atia andu matura macenjagia mundu koguo iko mundu ni arenda gutuika mwegega ri ni ambie gucera na andu ega thank you na ikoro ni arenda muturire wake ucenjie ni ahoe Ngai give me men who can change and transform my life hallelujah thank you so much Pastor tukirekereria wenda utwire wonekaga ko andu mangenda gucera kanitha waku maybe kwa andu meririria na tucere muthenya umwe no twire mangikunyita atia kanitha witu witagwo The Good Shepherd Church The Good Shepherd Church tukoragwo itura-ini ria Fai kuria Kiambu County ugiuka handu hoikaine muno hetagwo Kirigiti you turn nginya ria Fai Shopping Center hau niho kanitha witu ri na no turathie na mbere na gwaka na Ngai ari hamwe na ithuĩ muno hau ni handu hatari kiriga ni ndi Facebook page itagwo George Jenga kana PST Pastor George Jenga PST George Jenga na ni ndiragicokia ngatho ni ndamu invite muno muke mushiriki hamwe na ithuĩ especially andu aria me area yo ya Fai Kirigiti Nduberi Kiambu Ting'ang'a matura macio na Ngai ni arathi na mbere agitwikaga maundu mega muno ni nyonekaga o muthenya tondu wira wa Ngai niguo ngirutaga na njira nene yes thank you good no hene namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0702 522 039 0702 522 039 yes asante sana Ngai akurathime thengi ni ndu wa gwitikira guka kugana kiugo kiu kia hinya muno na ithui ati nigetha tuhote guthie na mbere kindu kia mbere ni tukorwo na utheri tukorwo na witikio tukorwo na favor na Ngai atutumire andu mangitunyitirira na matuikie mbere o uguo hey hallelujah thank you muno no nginya andu mathie na mbere ni ciguthie na mbere muno amen thank you mureri wa Kameme TV ngwihoka ni wagia hinya tore ni ndagia naguo ni wagia na mwihoko
ati maundu mothe ni makwagirira twero mundu ni haha na kiu werireirie no nginyagia kiamberirie haha nigetha ukige na muno makiria kwenda Ngai reke twende Ngai reke tumuhoe tondu ucio tu no we ungetuteithia no we ungetwikira maundu maria andu athi matangihota gutwikira amen toeni sadaka Thank you mwirari wa Kameme TV ni ndu wa gututhikiriria ni ndu wa gutwirorera hau niho gukorwo gitiriha tabarira yakwa ya muthenya wa umothe ya thiini wa wiki ino ni wiki yakwa ithiraga muthenya wa Thursday kogwo nie ni gukwendithiria wiki njega weekend njega iyo reto ni irathimo cia Ngai Ngai akumenyerere ahingie meriria ma ngoro yaku nginya tugacemania kiumia giukite muthenya wa Monday aria matigaga tabarira ino ni agukinyira na njira njega ni my producer etagwo James Shaye ni tawira mwega na munene muno wa kugemia tabarira ino ucio ngi ni my producer omuthenya wa director omothe tagwo Saimo asante sana na timu yake yothe Ngai amurathime ni njitagwo Wahu wa Karithi gwendithirio utuko mwega na iroto njega gugutiga moko-ini ma Mwaura wa Ndungu nigetha akumenyithie maria metha ya mohoro ya tinda igikuhaririria. Have a good night and have a beautiful weekend. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better.